katika jina la Yesu Kristo. Let your presence be upon us. Let your presence be upon us, oh God, the King of glory, my God and my Father. Kwa sababu bila wewe hakuna mahali ambapo tunaweza kuenda. Bila wewe mfalme hatuwezi kanyaga hata hatua moja. Katika jina la Yesu Kristo na kuomba mfalme wa wafalme, tembea nasi, tembea nasi, tembea nasi, oh God the King of glory, hatua kwa hatua katika jina la Yesu Kristo. Tembea nasi mfalme, tembea nasi mfalme, tuongoze mfalme, kwa sababu wewe ndio kiongozi mwema, oh God the King of glory. Tuongoze ibada ya siku ya leo, tuongoze ibada ya siku ya leo, kwa sababu wewe ni kiongozi, oh God the King of glory. Wacha Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza katika jina la Yesu Kristo, my God and my Father. Roho wako Mtakatifu aweze kutufunza, kwa sababu wewe ndiye mwalimu mwema, oh God the King of glory. Wacha Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza, oh God, na kutufunza, my Father, in the name of Jesus Christ. Na peana ushukani kwa Roho wako mfalme, oh God the King of glory, juu ya ibada ya siku ya leo, oh God the King of glory. Wacha Roho wako Mtakatifu na aweze kuchukua ushukani katika jina la Yesu Kristo. Wacha Roho wako Mtakatifu aweze kuchukua ushukani in the name of Jesus Christ, that your Holy Spirit, my God, may lead us, King of Kings. Let your Holy Spirit, my Father, may lead your service, my God, katika jina la Yesu Kristo. Ibada hii mfalme wa wafalme, wacha iongozwe na Roho wako, wacha iongozwe na Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu uwepo wako mfalme unaponya magonjwa yote, kwa sababu uwepo wako mfalme unaleta restoration, kwa sababu uwepo wako mfalme unaleta deliverance, unaleta healing, my God and my Father. Na kuomba Yesu Kristo, presence of your Holy Spirit, presence of your power, presence of your grace, presence of your anointing, presence of your fire, in the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo. Let your holy presence be upon us, O God the King of glory. Na kuarika mfalme wa wafalme uwe pamoja nasi, na kuarika mfalme wa wafalme uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Na arika mbingu, O God the King of glory, let your heaven come, O God the King of glory, Jesus Christ our Father. Let your heaven, O God, be appear here on earth as it is in heaven, katika jina la Yesu Kristo. Let your glory come here on the Ophira Church, O God the King of glory, as it is in heaven, katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wako ushuke kama jinsi ilivyo mbinguni, O God the King of glory. Rekuinya waku aroroke otoria kure iguru Jehova Ngai, rekuthayo waku aroroke otoria kure iguru Jehova Ngai, rekuinya waku aroroke otoria iguru kure Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reku ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ, my God and my Father, ĩhanane igũrũ Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrĩ igũrũ kũhuana mũthenya wa ũmũthĩ, ndakuoya ndagũthaitha here on the Ophira Church, reku gũkorwo guo Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tondũ wewe wĩ Ngai, wewe mũthamaki, we nĩwe tũrahoya, we nĩwe tũrathaitha, we nĩwe tũrehoka, we nĩwe Ngai Jehova Ngai. Twetereire mũthenya wa ũmũthĩ, tũtirĩ na ũngĩ Jehova Ngai wa gũthaitha, tũtirĩ na ũngĩ Jehova Ngai tũngĩoya mũthamaki, twagwĩta tu, twagwĩta tu. Harũrũka mũthamaki,
harũrũka mwene hinya igũrũ wa ibada ya mũthenya wa mũthĩ. Harũrũka Jehova, harũrũka na mwaki, harũrũka na hinya, harũrũka Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Harũrũka mũthamaki, harũrũka Jehova Ngai, oh my God and my Father, na ũnene waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũkorwo hamwe na ithuĩ, ũkorwo hamwe na ithuĩ, ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha magongona mothe marĩa tũgũkũrutĩra Jehova Ngai makorwo ma gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Korwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa ibada ya gũthathaiya. Korwo ho Ngai mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ ibada Ngai ya gũkũgoca. Ndakuoya mũthamaki, korwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, ndakuoya mũthamaki mũnene wa ita, korwo hamwe na ithuĩ tu, korwo hamwe na ithuĩ, korwo hamwe na ithuĩ, korwo hamwe na ithuĩ, korwo hamwe na ithuĩ, tondũ wewe mũthamaki. Ndagũthaitha Ngai, ona thĩinĩ wa kiugo kĩa mũthenya wa mũthĩ, korwo ho Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Korwo kiugo Ngai, ũkorwo nĩwe kiugo kĩa mũthenya wa mũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. My God and my Father, kiugo gĩaku gĩkĩrekererio, oh my God and my Father, ũrĩa wothe ũgũkĩigua aigue we Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reku kiugo gĩkĩ ũrĩa Ngai ũgũkinyĩrwo nĩkĩo mũrũaru mũthamaki na atuĩke wa kũhonio. Reku ũrĩa Ngai ũgũkinyĩrwo nĩkĩo muohe mũthamaki atuĩke wa kuohoro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagwĩta thĩinĩ wa kiugo, ndagwĩta thĩinĩ wa ibada ciothe, ndagwĩta thĩinĩ wa andũ arĩa othe mekũrũgama Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagwĩta harũrũka, ndagwĩta harũrũka mũthamaki mũnene wa ita. Harũrũka tu, harũrũka tu, harũrũka tu, harũrũka tu, harũrũka tu, harũrũka mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Harũrũka thĩinĩ wa Archbishop, oh my God and my Father, John Gĩthirĩ, ũrĩa Ngai ũtũtongoragia na ũrĩa Ngai ũmũhete manto na akamwekera vision ya kanitha wa Theophilus. Ndakuoya mũthamaki, harũrũka Ngai thĩinĩ wake Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Akĩruta igongona rĩa mũthenya wa mũthĩ, we ũkorwo ho Ngai wonekana thĩinĩ wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Harũrũka mũthamaki thĩinĩ wa bishop witũ Rachel Wangari Ngai. Ndakuoya, ndakuoya, ndagũthaitha, ndagũthaitha, harũrũka thĩinĩ wake, harũrũka thĩinĩ wake. Ũrĩa wothe ekwaria, reku we nĩwe ũkwaria, ũrĩa wothe ekuga, reku we nĩwe ũkuga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrĩa wothe egwathana, reku ũkorwo nĩwe gwathana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Korwo ho mũthamaki thĩinĩ wa ndungata ciothe na thĩinĩ wa pastors othe arĩa tũtungataga nao. Korwo ho Ngai mũthamaki thĩinĩ wa Reverend Lucy, oh God the King of Glory, ũrĩa ũmwĩhokeire kĩgongona gĩkĩ gĩa Java-inĩ. Korwo thĩinĩ wake, korwo thĩinĩ wake, kĩrĩa gĩothe ekwaria, reku we nĩwe ũkwaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reku kĩrĩa gĩothe ekuga, reku ũkorwo we nĩwe ũkuga Jehova Ngai mwene hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kiugo kĩrĩa ekwaria, reku we nĩwe ũkwaria mũthamaki mũnene wa ita. Korwo thĩinĩ Ngai thĩinĩ wa Pastor Irũngũ hamwe na Pastor Christine, my God and my Father, korwo thĩinĩ wao mũthamaki wa thamaki ũrĩa wothe ũkũmatũmĩra onekana tu,
onekana tu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, naguo hinya waku ũtwarũrũkĩrie Ngai na hinya mũingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, naguo hinya waku ũkorwo haha Ngai na hinya mũingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ĩkorwo tu Ngai ibada ĩtarĩ yonekana, ĩkorwo tu Ngai ibada ĩtarĩ ya kawaida. Mũthamaki mũnene wa ita, tondũ ũrauga Ngai kiugo gĩaku nĩ kĩerũa mũthenya, kĩerũhagia mũthenya. Mũthamaki mũnene wa ita, Jehova Ngai mwene hinya, na we nĩ wa kiugo, ndakoya mũthamaki mũnene wa ita, tweroherie ibada ĩno, ndĩgakorwo tu ya kawaida, no hinya waku, no thayũ waku wonekane tu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wonio waku wonekane tu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Oh my God and my Father, ũriũkio waku wonekane tu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. My God and my Father, my God and my Lord, ingĩra thĩinĩ wa atumia arĩa megũtũtongoria thĩinĩ wa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Oh my God and my Father, reke ũtumia wao ndũkonekane, no hinya waku. Oh my Father, reke wonekane, my God and my Father. Oh God, the King of glory, ingĩra thĩinĩ wao mũthamaki mũnene wa ita, reke ũrĩa othe mekuga we nĩ wokuga, reke kĩrĩa gĩothe mekwaria we nĩ wokwaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Reke kĩrĩa Ngai mekwathana, reke ũkorwo we nĩ wogwathana. Mũthamaki mũnene wa ita, ingĩra thĩinĩ wao, my God and my Father, kwatĩrĩria mũtongoria wao, my God and my Father. Oh God, the King of glory, na arĩa othe Ngai matungataga hamwe na ithuĩ marĩ atumia, ndagũthaitha Ngai ingĩra thĩinĩ wao. Jehova Ngai mwene hinya, ingĩra thĩinĩ wa athuri, Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩgetha ũtungata wothe ũrĩa Ngai ũkwĩmwekera mũthenya wa ũmũthĩ we wonekane tu. Ingĩra thĩinĩ wa yuthi, my God and my Father, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tondũ we wĩ Ngai mũthamaki, gũtirĩ wa kũhananio nawe, gũtirĩ wa kũigananio nawe. We wĩkaga maũndũ marĩa Ngai matarĩ mono, matarĩ maiguo. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ndakwĩhokera ũtungata wa ũmũthĩ, ndakwĩhokera Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaiga ibada ĩno thĩinĩ wa moko maku, ũtũkue tu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai, rĩrĩa rĩrĩ hinya, rĩrĩa Ngai rĩka maũndũ manene, rĩrĩa rĩohoraga Jehova Ngai, rĩĩtwa rĩaku Jesũ Kristo, rĩrĩa watũheire mũthamaki, nĩgetha rĩrĩa twarĩgweta maũndũ manene makonekana. Ndakũgoca, ndakwambararia, ndatĩĩa rĩĩtwa rĩaku. Ngĩheana ibada ĩno kũrĩ atumia Jehova, ndakwĩhoya Ngai ũmatongorie, ndakwĩhoya Ngai ũkorwo hamwe nao, in the name of Jesus Christ. Ũrĩa ũkoherera ibada ĩno kuma haha, Ngai tu wonekane thĩinĩ wake, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na arĩa othe megũkorwo makĩhand over, oh God, the King of glory, ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ, reke tu wonekane Ngai, reke tu wonekane Jehova Ngai. We wonekanaga ikinya igũrũ rĩa mahiga, Jehova Ngai wonekanaga thĩinĩ wa rũhuho,
ukonekana ukinya thĩinĩ wa mĩtĩ, ukonekana thĩinĩ ukinya wa riũa. Jehova Ngai ukonekana Jehova Ngai thĩinĩ wa maũndũ manene, thĩinĩ wa Musa Jehova Ngai wonekanire thĩinĩ wa ihiga rĩrĩa gũthire ihiga rĩkiuma maĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai wonekanire ukinya thĩinĩ wa iria rĩrĩa wathondekire Jehova Ngai njĩra thĩinĩ wa iria itune. We gũtirĩ kũndũ ũtangĩonekana, wonekanaga nginya thĩinĩ wa ciana. Ndakuhoya ndagũthaitha onekana thĩinĩ wa atumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We wĩ Ngai na wĩ mũthamaki, wĩkaga maũndũ manene. Ndakũgoca ndakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Haleluya. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo atumia, Mwathani agocwo kinya athuri. Haleluya. Mwathani agocwo ayuthi. Praise the Lord. Jesu Kristo ni mũhonokia wa ngoro yakwa. Ni ahonoketie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngaigua tu kũmũkenera, ngaigua tu kũmũgatha, ngaigua tu ndĩmwendete. Praise the Lord. Ni ũndũ wa ũhonokio wake, ngĩmenya atĩ ũhonokio wake ti wa tũhũ. Praise the Lord. Atĩ nĩ thogora atũrĩhĩire. Hallelujah. Thakame ĩgĩitĩka mũtharaba-inĩ, thogora wa mũriũ wa Ngai. Praise the Lord. Nĩyo yaitirwo, thakame ya Jesu Kristo ĩgĩitwo nĩ ũndũ waku na niĩ. Praise the Lord. Koguo ngamenya atĩ niĩ nĩ ndĩhĩirwo thogora na ndirĩ mũndũ wa kawaida. Praise the Lord. Niĩ ndihuanaine ta andũ a thĩ. Hallelujah. Tondũ niĩ nĩ ndĩhĩirwo thogora. Praise the Lord. Nĩ thakame yaitirwo nĩ ũndũ wakwa nĩgetha niĩ nyonekane. Praise the Lord. Koguo ndirĩ haha by coincidence. Hallelujah. No nĩ gwetho ndethirwo. Praise the Lord. Kũrĩa ndorĩte, kũrĩa ndarĩ, Ngai tu akĩnyenda. Praise the Lord. Nĩ njugaga niĩ ngĩhonoka ndarĩ na thigara mũhuko. Praise the Lord. Na ndetirwo kanitha-inĩ ndĩna thigara, ndacirutire ũguo ngĩamba gũcikinyanga tondũ ndingĩaingĩrire nacio. Praise the Lord. Na kwarĩ Saturday ĩyo ngĩthiĩ tondũ twathiaga disco. Hallelujah. Ngĩthiĩ ngĩnyua. Praise the Lord. Ngĩnyua mũratina. Koguo ngĩũka Sunday ndĩ mũrebi. Hallelujah. Na ndio ndarĩ mwanake mũnini, ndarĩ form 1. Praise the Lord. Koguo ngoma enda kũnyananga ndĩ mũnini, no Ngai tu akĩnjiguĩra tha, akĩhonokia, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ handũ haha. Praise the Lord. Koguo ngakenera Ngai, na nĩkĩo arauga thĩinĩ wa John chapter 10 and verses 10 that thief come to steal, praise the Lord, to destroy and to kill. Hallelujah. But Jesus has come to give life and life in abundance. Hallelujah. Koguo ithuĩ nĩ tũhetwo muoyo, na to muoyo tu, nĩ muoyo wa tene na tene. Praise the Lord. Na to kũheo tu, atĩ nĩ tũtuĩtwo a kũheana muoyo. Praise the Lord. Wathi wacemania na kĩndũ gĩkuĩte, muoyo wĩ thĩinĩ waku no kũriũkia ũrĩriũkagia. Praise the Lord. Wacemania na biacara ĩkuĩte, wamĩigĩra moko ũguo, nĩ ũndũ wa hinya wa muoyo ũrĩa wĩ thĩinĩ waku gĩkariũka. Praise the Lord. Wacemania na mwana mũrwaru kana akuĩte, praise the Lord, wamũigĩra moko ũguo no kũriũkio arĩriũkagio. Praise the Lord. Koguo ngamenya nĩ hetwo hinya, nĩ hetwo wathani wa kuga kĩrĩa gĩothe ndĩriugaga gũkũ thĩ na gĩkahanĩka. Praise the Lord. Koguo ndũrĩ mũndũ wa kawaida, ona niĩ ndirĩ mũndũ wa kawaida. Nĩ ndĩmwendete mũno, twamũkaribisha thĩinĩ wa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ gũkũ Theophila Church Njatha-inĩ, kũndũ gwĩtagwo Ngomongo, na inyuĩ mũrĩ othe mwĩ karibu mũno, tũgĩtongoria nĩ atumia mũthenya wa ũmũthĩ. Praise the Lord. Koguo ndenda kwarika
mutumia uria guthi na mbere kuma haha oke nigetha atutwarithie hau hangi. Karibu sana atumia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hallelujah. Tumaurire makofi magiuka in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Nituchangamke kamara igwa heho. Tuchangamkeni kwa sababu ya Mungu. Ndiracokeria Ngai ngatho rucini rwa umuthi ni tondu wa kiheo kia muoyo ona ũgima mwega wa mwiri. Ona gukinya kigongona-inĩ gĩake nĩ kĩa marucini rwa umuthi ndiroera tarĩ kawaida kuma rĩrĩa tumire muciĩ nginya ihinda rĩrĩ. Ngai atuĩka gũkorwo mwĩhokeku na acoka gũtũkinya thĩinĩ wa nyũmba yake. Ndirenda acirwo tũtongorie na rwĩmbo rũmwe haha, Jesu athamake mũthenya wa umuthi. Twĩna rwĩmbo rwa gũthamaka. Jesu Ngai na Roho Mũtheru matuĩke ma gũtũthamakĩra rũcinĩ rũrũ rwa umuthi, na Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Amen. Amen.
Yesu Kristo Ngai nĩ twakũgoca nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũtugi wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ me mothe Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wahotwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ mũthamaki wa matu-inĩ Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru nĩwe tweta rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe tũrathaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgũthaitha ũtuĩke wa gũthamaka thĩinĩ witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thamakĩra ngoro cia athuri rũcinĩ rwa ũmũthĩ thamakĩra ngoro cia atumia rũcinĩ rwa ũmũthĩ thamakĩra ngoro cia anake na airĩtu rũcinĩ rwa ũmũthĩ thamakĩra ngoro cia twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu Ngai ona ciana iria nyinyi mũthamaki wa matu-inĩ thamaka thĩinĩ wa ngoro cia mapastors aitũ Jehova Ngai thamaka thĩinĩ wa ngoro ya Bishop John Gethirime na Bishop Rachel Wangare tũthamakĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua-tha tũthamakĩre mũthamaki wa matu-inĩ Ngai nĩwe twakũalika mũthamaki wa matu-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtuĩke wa gũtũthamakĩra Jehova Ngai gũtirĩ ũndũ tũngĩhota tũtarĩ nawe mũthamaki wa matu-inĩ nĩ twagũthaitha mũthamaki wa matu-inĩ ũtũiguĩrĩre tha Ngai no ũtuĩke wa gũtũthamakĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ tũrabatarana hinya waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ amu tũrĩ iki gũtirĩ ũndũ tũngĩhota Ngai tũthamakĩre nĩ tondũ wĩ Ngai mũthamaki wa matu-inĩ thamakĩra meciria maitũ thamakĩra ngoro citũ Ngai thamakĩra ciana citũ mũthamaki wa matu-inĩ thamaka thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Jehova Ngai thamaka mũthamaki wa matu-inĩ nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtuĩke wa gũthamaka Ngai nĩ tondũ wĩ hinya mũthamaki wa matu-inĩ na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai tũthamakĩre nĩ tondũ wĩ hinya Ngai tũthamakĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai tũthamakĩre Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe twathaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ũtuĩke wa gũtũthamakĩra maũndũ-inĩ me mothe Ngai maũndũ marĩa mothe tũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai tũteithie tũtikameke na maitho ma mwĩrĩ Ngai tũteithie tũtikameke na maitho ma roho na maitho ma mwĩrĩ Ngai tũteithie tũtigoke na ũmũrĩ witũ haha mũthamaki wa matu-inĩ no nĩ twahoya roho waku mũtheru Ngai atuĩke wa gũtonya thĩinĩ Ngai na gũtũthamakĩra mũthamaki wa matu-inĩ tũthamakĩre roho mũtheru wa Ngai tũthamakĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna nyota yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtuĩke wa kũhutia ngoro citũ ũtuĩke wa kũhutia ngoro ici citũ Ngai ũtuĩke wa kũhutia mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai no ũtuĩke wa gũthamaka Ngai gũtirĩ ũndũ tũtangĩhota mũthamaki wa matu-inĩ no tũhotithirie mũthamaki wa matu-inĩ ithuĩ tũtirĩ na hinya mwathani ithuĩ tũtirĩ na ũhoti Jehova Ngai no hinya wothe nĩ waku Ngai ũhoti wothe nĩ waku Ngai mũthamaki wa matu-inĩ ũhotani wothe nĩ waku Ngai tunakualika mahali hapa Jehova
ukaweze kutamalaki siku hii ya leo Jehova. Chukua usukani wako asubuhi ya leo Jehova, na ukaweze kutamalaki mahali hapa Jehova. Wene wetu wako wari kamuthenya wa umuthi, utuike wako tuthamakira Jehova Ngai. Tutiehota tutari nawe Mwathani, tutiehota tutari nawe Ngai. Tunyite guoko muthamaki wa matu-ini, na ututongorie kuringana na wendi waku Ngai. Tunyitirire muthamaki wa matu-ini, nyitirira ngoro cia athuri Ngai, nyitirira ngoro cia atumia Mwathani, nyitirira ngoro cia anake na airĩtu Ngai. No tuĩke wa gũtũiguĩrĩra tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. No thamake nĩ tondũ wĩ Ngai, no thamake nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa matu-ini. Nĩ twahera mawĩhia maitũ na mawaganu maitũ mothe Ngai, tũgĩgũthaitha ũtũiguĩrĩre tha Ngai. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ kĩhoti wa mothe Mwathani. Mawĩhia maitũ mothe Ngai nĩ twahera mothe Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai Mwathani, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Tũrere tu na maitho maku matha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũrabatarania hinya waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũrabatarania nĩ ũhonio waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ kĩhoti wa mothe Mwathani. Tũiguĩrĩre tha Mũrungu wa Isiraeli, tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa matu-ini, tũiguĩrĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Nĩ tũrabataranio nĩ tha ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Tũiguĩrĩre tha tu Ngai, tũiguĩrĩre tha tu Ngai, tĩ wĩra wa moko maku Ngai. Tũiguĩrĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũiguĩrĩre tha Jehova Ngai. No tuĩke wa gũtũthamakĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Have mercy upon us this morning, Jehovah God. We cannot be able to do anything without you, Jehovah Father. May you have your way in us this morning, Jehovah God. Holy Spirit, have your way in us this morning. Holy Spirit of God, reign this morning. Holy Spirit of God, have your way this morning. Holy Spirit of God, take your place this morning. We welcome you this morning to have your way in us. We welcome you this morning to have your way. Have your way, Holy Spirit of God. Have your way, Jehovah God. Have your way this morning, my Father. Have your way, Jehovah God. Have your way, Jehovah. Have your way, Jehovah God. Have your way, Jehovah, King of all glory, my God and my King. Thengio Ngai nĩ tondũ wĩ mwega. Thengio nĩ gũtũthikĩrĩria Mũrungu mwene hinya wothe. Thengio nĩ ũtugĩre wĩkĩrĩte igũrũ ritũ Ngai. Thengio nĩ kũigua mathaithana maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia, nĩ tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ nowe tu Mũrungu mwene hinya wothe. Tũtikanambararia Ngai ingĩ mũthamaki wa matu-ini. Nowe tu Ngai wa Isiraeli tũrĩa mbararagia thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Nowe Ngai tu wa Isiraeli tũrĩa mbararagia thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Hinya wothe nĩ waku, ũhoti wothe nĩ waku Ngai. Thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai, tũthamakĩre nĩ tondũ wĩ hinya, tũthamakĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ gũtũhe hinya na ũhoti ona waũkage thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Hamũkĩra ngumo na ũgoci rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo na kwambarario Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, nĩ twakũgoca Mwathani, nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ tũtirĩ na Ngai ũngĩ wa kwambararia, nĩwe tu Ngai. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ wa kũgoca, nĩwe tu Ngai. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ wa kũinamĩrĩra, nĩwe tu Ngai. Ngai ici ingĩ nĩ cia mĩhianano, citiguaga, citiaragia, citirĩ hinya. Nowe Ngai wa matu-inĩ nĩ wĩiguaga, Ngai wa matu-inĩ nĩ waragia. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ũndũ ũcio nĩ ndakwambararia. Wĩ Ngai kĩriga, mwĩkĩre waku wa maũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũmenya. Wĩ Ngai kĩriga tondũ gũtirĩ mũndũ ũhotaga gũgũtaũkwo Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wĩ kĩhoti, nĩ ndakũgoca nĩ tondũ hinya wothe nĩ waku Ngai. We nĩwe wombire igũrũ na thĩ, no kĩũmba indo iria ciothe cirĩ gũkũ thĩ na iria cirĩ kũrĩa matu-inĩ. Ũhoti waku nĩ mũnene Mwathani, gũtirĩ kĩrĩma kĩrĩ gĩa gũgwĩtĩra hinya Mwathani.
gutire kirema kinene mbere yaku Ngai nindagutea ni tondu wa unene waku nindagutea ni tondu wa uhoti waku nindagutea ni tondu wa tha ciaku Ngai amukira ngumo na ugoci rucini rwa umuthi ni tondu ni wagiriirwo kugocwo na kwambarario thengio Ngai ni tondu wi munene thengio Ngai ni tondu wi mutugi thengio Ngai ni tondu wi mwehokeku Mwathani thengio Ngai ni tondu nduyuhaga na nduceragirwo Ngai ni thengio Ngai ni tondu gukaga ihinda riria riagiriire Mwathani nindagutea rucini rwa umuthi nindakwambararia Ngai ni tondu gutire Ngai ungi tawe Mwathani ibada ya muthenya wa umuthi twamineana na kuri we Ngai tugiguthaitha tuthamakire ni tondu wi hinya tuthamakire ni tondu wi mwehokeku Ngai tuneana na kuri muthamaki wa matu-ini utuhuthire ta chombo chako cha kazi Jehova tuhuthire uria ukwenda muthenya wa umuthi ni tondu wi kihoti wa mothe ni tondu wi mwehokeku Ngai ona ni tondu wi muigua tha Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi niwe twatea rucini rwa umuthi niwe twambararia ni tondu tukutire Ngai ungi tawe Mwathani pokea sifa na utukufu asubuhi ya leo ni kwa sababu unastahili Jehova nindakugosha Mwathani ndagutia na ndakwambararia ndakwira ni thengio Ngai nina mbere na gututhamakira Mwathani nina mbere na gutuonekanira Mwathani uririkana ndungata ciothe ciguka muthenya wa umuthi Ngai mathamakire ni tondu wi Ngai mathamakire ni tondu wi muigua tha mathamakire Ngai tuthamakire tu Ngai ni tondu wa tha ciaku tuthamakire tu Ngai ni tondu wa hinya waku tuthamakire tu Ngai ni tondu wi Ngai thengio Ngai nindagutea Mwathani na kugoca na ndakwambararia rucini rwa umuthi thengio Ngai gutire Ngai ungi tawe na gutikana korona Ngai ungi tawe tuthie na mbere na guthathaia Ngai rucini rwa umuthi tuthie na mbere na nyimbo cia worship tuthie na mbere na guthathaia Ngai muthenya wa umuthi ni tondu Ngai ni muigua tha Ngai ni mwehokeku Ngai ni mutugi tuthie na mbere na guthathaia Ngai na nyimbo cia guthathaia tuthie na mbere na guthathaia Ngai rucini rwa umuthi ni tondu ni agirirwo ni guthathaio rucini rwa umuthi we worship you Lord and we glorify your holy name thengio Ngai hakuna Mungu aliye kama wewe Jehova pokea sifa na utukufu kwa sababu unastahili asubuhi ya leo Jehova thini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi have your way Jehova God this morning oh yes Jesus hakuna Mungu aliye kama wewe thank you Jesus oh yes God Almighty
Nebatwetereire Ngai okatu Ngai nitwaguthaitha okatu Ngai rucini rwa umuthi thengio Ngai nitwagucokeria ngatho rucini rwa umuthi thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũthamakĩra rucini rwa umuthi thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũtwarĩria na mũgambo waku Ngai tũmenye wendi waku rucini rwa umuthi Ngai thengio Ngai nĩ twagucokeria ngatho ona twakwambararia nĩ tondũ wĩ hinya Ngai thengio nĩ tondũ wa tha ciaku rucini rwa umuthi amũkĩra kũmonogoci nĩ tondũ nĩ wagĩrĩirwo kũgocwo na kwambarario Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi thengio Ngai twagucokeria ngatho na twaiga nĩ wagĩrĩire kũgocwo na kwambarario Ngai thengio nĩ gũtũthamakĩra rucini rwa umuthi thengio nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ Ngai thiĩ na mbere na gũtũtongoria mũthenya wa umuthi thiĩ na mbere na gũtwarĩria Ngai na nĩ tũkũigua mũgambo waku Ngai thiĩ na mbere na gũtũthamakĩra Ngai ũmonogoci cigũcokerere rucini rwa umuthi nĩ tondũ wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi ndagũtĩĩa Ngai ndakũgoca na ndakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo amen amen Mutore aine wakwa
gya kigogona gĩkĩ Ngai oya ithenya rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai oya ithenya rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai no tuĩke wa gũtũgegia thĩinĩ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ ndagũthaitha tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai oya ithenya rĩaku tu Ngai no tuĩke wa gũtũgegia mũthenya wa ũmũthĩ oya ithenya rĩaku ngoro-inĩ citũ Ngai ngoro citũ cikene rũcinĩ rwa ũmũthĩ oya ithenya rĩaku Ngai oya ithenya rĩaku Ngai tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũthaitha Mũrungu Mwene Hinya Wothe have your way this morning Jehovah God oya ithenya rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai oya ithenya rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ oya ithenya rĩaku ibada-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩgetha ũgegie ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũgegie andũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũtũgegie mũthenya wa ũmũthĩ na tha ciaku Ngai oya ithenya rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ oya ithenya rĩaku Ngai no tuĩke wa kũgegia ciana ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ oya ithenya rĩaku tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ oya ithenya rĩaku Ngai oya ithenya rĩaku tu Ngai oya ithenya rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ tondũ rĩrĩa rĩothe wanoya ithenya rĩaku Ngai nĩ ũgegagia ngoro citũ Ngai nĩ ũgegagia andũ aku Ngai nĩ ũgegagia mĩtũrĩre itũ Ngai oya ithenya rĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi thengio Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ twakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ thengio nĩ gũtũthamakĩra Ngai thengio Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani oya ithenya rĩaku nĩ tondũ wĩ tha Tugegie Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku tugegie Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ twakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi thengio Ngai nĩ gũtũthamakĩra twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ twakwambararia twaigane thengio Ngai thengio nĩ gũtũcerera rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai twagũcokeria ngatho Mwathani tũtirona tarĩ kawaida mũthamaki wa matu-inĩ nĩ twagũcokeria ngatho twaigane thengio nĩ gũtũcerera rũcinĩ rwa ũmũthĩ thengio nĩ gũtũthamakĩra Ngai thengio nĩ gũtũhumba riri rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ twaigane thengio Ngai kumũri kũri-inĩ wa ngoro citũ nĩ twakwĩra nĩ thengio Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo na kwambarario nĩ thengio Ngai nasema ni asante asubuhi njema Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega oya oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega oya oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya
thengio Ngai nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ twagũthaitha tuwe ithenya rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũgegie ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgegie tu nĩ tondũ wĩ Ngai tũgegie tu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩwe twakwalika mũthamaki wa matu-inĩ woye ithenya rĩaku tu Ngai nacio ngumo na ũgoci cigũcokerere na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya twĩtĩkia na twacokia ngatho amen. Tupigie Bwana makofi. Ikarai ithe tu ndagĩka ĩmwe tu tuthome kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ kĩraima ibuku-inĩ rĩa Joshua chapter 1. Joshua chapter 1. Joshua chapter 1 tukwanjĩrĩria verse 7. Twakĩja hau tuge amen. Joshua chapter 1 from verse 7. Kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ. Be strong and very courageous. Be careful to obey all the law my servant Moses gave you. Do not turn from it to the right or to the left, that you may be successful wherever you go. Do not let this book of the law depart from your mouth. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Mwathani agocwo. Ngai aratwarĩria atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ twĩhe hinya na tũkorwo na ũcamba mũnene. Aba agatwĩra tũmenyerere mũno maathani make, tũmenyerere mũno kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Tũtikarore mwena wa ũrĩo na kana mwena wa ũrĩo. Tũthingate kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na tũtĩe kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Kĩrĩa gĩothe kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩratwĩra twĩke twĩke ũguo. Na tweka ũguo Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ me mothe na nĩ tũgũtherema maũndũ-inĩ me mothe. Koguo thiri rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gũthingata uge wa Ngai, tũmenyerere kiugo kĩa Ngai na tũikare kũringana na wendi wa Ngai. Tweka ũguo Ngai nĩ egũtũrathima na gũtirĩ hĩndĩ tũkahotwo nĩ mbara, nĩ tũgũtherema tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama na kiugo kĩa Ngai ũguo nĩkĩo kĩratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo tu mũndũ atue matua make rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũthingate uge wa Ngai, twekage kũringana na wendi wa Ngai na Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ tũgũtherema. Ngai amũrathime. Hau hangĩ gũtigĩra Teresia athi na mbere na Ngai nĩ egũtũrathima. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani Jesu agocwo anenehe mwathani njĩtagwo Teresia na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ nyendete Kristo eta mũrĩithi na mũhonokia ngoro yakwa. Mwathani akumio. Ngai tũhoe. Ngai mwega na mũtugi nĩ twakwa mbere yaku Jehova, tũgĩkwambararia, tũgĩgũkumia, tũgĩgũtĩĩa ona tũkwĩnyihĩrie. Tauga nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ gũtũgomania thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Jehova, o gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku itheru Jehova. Nĩ twacokia ngatho mũthamaki mwega ũrĩ tha Jehova, nĩ tondũ nĩ kiumia kĩgima Baba ũtũmenyereire ũgatũgitĩra na ũgatũhe thayũ. Thengio Baba tondũ ndũrekete thũ citũ ciĩgangare na ithuĩ. Thengio ndũrekete thũ citũ cituorote Jehova. Thengio ndũrekete thũ citũ ituorote mũthamaki wa thamaki Jehova. Twakwambararia mũno, twagũtĩĩa mũno, twakwĩnyihĩria mũno Jehova. Twauga wĩ Ngai igũrũ wa ngai ciothe na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthamaki. Gũtirĩ Ngai ũngĩhananio nawe Jehova. Gũtirĩ Ngai ũngĩringithanio nawe mũthamaki wa thamaki. We wĩ Ngai wĩirwo nĩ tha, wĩirwo nĩ ũhoti, wĩirwo nĩ hinya mũingĩ Jehova. Na nĩkĩo Baba twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku tũcokie ngatho Jehova. Tũkiuga ti itherũ Baba Ngai wakwa nĩ ũtuonekanĩire Jehova. Nĩ wĩkĩte maũndũ manene ma ũtugi thĩinĩ wa mĩciĩ itũ mũthamaki. Ũkamenyerera ciana citũ, ũgatũmenyerera na ũkamenyerera mawĩra maitũ mũthamaki. Nĩ twagũkumia mũno Baba, nĩ twakũgoca mũno Jehova. Twauga ti itherũ we wĩ Ngai igũrũ wa ngai ciothe mũthamaki. Ngai ici ingĩ ciothe nĩ cia mĩhianano Jehova. Ngai taiguaga na Ngai
Ngai taragia Jehova Ngai. Ici nĩ ngai ci maitho na itionaga Jehova. Ici nĩ ngai ciitũnua na itiaragia mũthamaki wa thamaki. We nduombirwo na ndwaciarirwo mũthamaki wa thamaki. We ngai ndũire na nĩwe tũgũtũrĩra mũthamaki. Nĩ ũndũ we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ Jehova. We tũgũtũra harĩ we mũthamaki wa thamaki. Tũteithie Baba gũkũmenya mũno na gũkwĩnyihĩria Jehova. Tũteithie Baba Ngai wakwa gũikara Baba magũrũ-inĩ maku Jehova. Tũikare nyarĩ-inĩ ciaku mũthamaki wa thamaki Jehova. Nĩgetha tũiyũrie na thayũ na tũiyũrie na hinya Mwathani. Ũtũiyũrie na gĩkeno gĩaku mũthamaki wa thamaki Jehova. Thengiũ mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. Ngai wakwa na Mwathani wakwa tũrĩ atumia na ithuĩ twĩhokeirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru Jehova. Twakũthaitha mũthamaki wa thamaki twetia presence yaku Jehova Ngai. Twarũkĩrie Roho Mũtheru akorwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. Theria nĩmĩ citũ mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai. Theria meciria maitũ mũthamaki mwega ũrĩ tha. Therithia ona mĩrĩre ĩno itũ mũthamaki mwega ũrĩ tha Jehova. Nĩ tondũ Baba Ngai wakwa na Mwathani wakwa ũtwĩhokeire nĩ tondũ nĩwe nĩtũgũtoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Thank you Baba. Kĩrĩa gĩothe Mwathani Ngai wakwa tũgwĩka gũkũ thĩ Jehova, tũnyitithanie na kĩgongona kĩa igũrũ mũthamaki wa thamaki Jehova, nĩgetha igongona ritũ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Thengiũ nĩ ũndũ wa aciari aitũ a kĩroho mũthamaki. Twaneana Bishop John Gĩthire moko-inĩ maku Jehova. Twamwĩtĩria thayũ na gĩkeno gĩaku Jehova. Twamwĩtĩria hinya mwerũ Jehova Ngai. Ngai wakwa na Mwathani wakwa mũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũguũrio mwerũ Jehova Ngai. Ũyũ Baba Ngai wakwa na Mwathani wakwa nĩwe wamũrĩte na ukamwamũra na ukamũitĩrĩria maguta Jehova, ukamũthure ndungata yaku Jehova Ngai, ukamũhe mũthĩgi waku mũthamaki wa thamaki atongorie ng'ondu ciaku Jehova. Ngai wakwa gĩtwaranage nake Jehova, mũnyite na guoko gwaku kwa ũrĩa mũthamaki, mũhotanagĩra maũndũ-inĩ make mothe Jehova. Rwaga mbara ciake ciothe mũthamaki wa thamaki Jehova, ithuke ciothe ciĩ mbere yake mũthengerie mũthamaki wa thamaki Jehova, ũmũtegũre mĩtego yothe ya mũcukani mũthamaki mwega, nĩ tondũ Baba Ngai wakwa nĩwe mwamũrĩte. Thengiũ Baba Ngai wakwa nĩ gũtũhe ndungata wĩguũragĩria Jehova. Ũyũ tamũhithagia ndundu Jehova Ngai. Ũyũ mũguũragĩria kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ Jehova. Atĩ ndũrĩ wareka tũhobanĩrio mũthamaki. Ndũrĩ wareka thũ citũ ciĩgangare na ithuĩ Jehova. Nĩ tondũ Baba nĩ ũmwendete na nĩ ũmwaragĩria Baba. Kũgerera cioneki-inĩ na kũgerera iroto-inĩ mũthamaki wa thamaki. Twagũtĩĩa mũno nĩ ũndũ wake Jehova. Twakwambararia Baba Ngai wakwa na Mwathani wakwa ũmũheage hinya mwerũ Jehova. Ngai wakwa na rĩrĩa Baba magerio moka Jehova. Rekagĩrĩria jeshi ya matu-inĩ Jehova Ngai. Ĩgatuĩka kũmũteithia na kũrũa mbara ciake ciothe mũthamaki. Tondũ nĩ ũrĩ hinya Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Thengiũ Baba nĩ mami ũrĩa tũhete wa kĩroho thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova. Twaneana Bishop Rachel wa Ngarĩ wa Gĩthire moko-inĩ maku Jehova, mũrĩithagie mũgitagĩre na ũmũmenyagĩre Baba. Twamwĩtĩria ũũgĩ na ũmenyo na ũguũrio mwerũ Jehova. Kwambararia na twagũtĩĩa nĩ ũndũ wake Jehova. Nĩ tondũ nĩ mami ũtũroraga Baba, agatũheaga mataro, agatũtaraga Jehova Ngai. Nĩ tũingĩraga wabici ĩrĩa tũrĩtwo nĩ hinya mũthamaki wa thamaki, agatuĩka wa gũtũhe mataro mũthamaki wa thamaki. Tũkauma kũu Baba witũ twĩna ũhotani Jehova. Ngai wakwa nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wake Jehova. Ũrotuĩka wa kũmũhe ũũgĩ mũingĩ mũno Mwathani. Ũrotuĩka wa kũmũhe matukũ maingĩ mũthamaki wa thamaki Jehova. Twaneana mũciĩ wake moko-inĩ maku Jehova, mũrathime mũgitagĩre na ũkamũmenyera Baba. Mũririkane na rũciaro rwa nda yake Jehova. Mũririkane na ithuĩ ciana ciake cia kĩroho Jehova Ngai. Mũthamaki wa thamaki Jehova tũrĩithagie mũthamaki wa thamaki. Onake Baba twamwĩtĩria Baba security ya matu-inĩ Jehova ĩmũrĩithagie na ĩkamũgitĩra Mwathani. Ona rĩrĩa Baba araumagĩria injiri yaku Jehova Ngai, mũthamaki wa thamaki mũheage security yaku Jehova. Na nĩgetha Baba kũrĩa rĩthiaga mũthamaki wa thamaki ũkamũhotanagĩra nĩ tondũ nĩ wamũtũmĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndahitha ũtungata wao thakame-inĩ theru ya Jesũ Kristo. Ndahitha kĩhiko kĩao thakame-inĩ theru ya Jesũ Kristo wa Nazarethi. Mũthamaki mwega ũrĩ tha, ndahitha ona wendo wao mũthamaki thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Meherũhagĩrie wendo ihinda na ithaa rĩothe Jehova. Na nĩgetha Baba Ngai wakwa magũtũũrĩre mena thayũ Jehova. Nĩ ũndũ rĩrĩa Baba Ngai wakwa mangĩaga thayũ Jehova, ona wĩra ũyũ mahete mũthamaki wa thamaki no ũkamaritũhĩra Jehova. Kĩmathengerie iremithia ciothe cingĩkorwo ci mbere yao Jehova. Ngai wakwa na Mwathani wakwa marĩithagie kũrĩa kwĩ nyeki nduru, nĩ tondũ Baba nĩwe ũmathurĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndagĩcokia ngatho mũthamaki wa thamaki Jehova, ona nĩ ũndũ Baba Ngai wakwa bũrũri witũ mũthamaki. Thengiũ Baba Ngai wakwa nĩ ũndũ wa president ũrĩa tũhete Jehova. Twamũneana moko-inĩ maku mũrĩithie mũgitagĩre na mũmenyagĩrĩra Jehova. Ngai wakwa mũhe ũũgĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ ũndũ atarĩ na ũũgĩ Baba Ngai wakwa ndangĩhota gũtongoria kĩrĩndĩ gĩkĩ Jehova.
Reke baba Ngai wakwa akumenya mwathani na guturire na nigetha akahota kuhoya kirira kuri we muthamaki wa thamaki Jehova. Thengiũ baba Ngai wakwa ni hario tukinyitie muthamaki wa thamaki na hario gututwara Jehova. Ngai wakwa na mwathani wakwa twakumithia baba ikuũ ciothe mwathani iria ironeka thiini wa barabara citu Jehova. Twakunika baba ciana citu na thakame theru ya gaturume. Ngai wakwa ihingo ciothe ihinguritwo ni mucukani cia ikuũ Jehova iria baba Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ciana citu muthamaki rakwa o ihinda na ithaa riothe mwathani ni twahinga ihingo icio twikigongona-inĩ gĩtheru muthamaki wa thamaki twekĩra rũirigo rũtheru baba muthamaki thĩinĩ wa ciana citu muthamaki tuhithĩre ciana citu mwathani itigũkua rĩngĩ Jehova na warĩa baba Ngai wakwa muthamaki maretongia na thakame ya ciana citu Jehova twamakoma na twaharagania mĩbango yao Jehova twamomora igongona ciao ciothe muthamaki wa thamaki kũrĩa guothe baba Ngai wakwa mathiĩte nĩgetha baba matuĩke muthamaki akũnina ciana citu Jehova Ngai wakwa nĩ hingo icio twahinga ciothe Jehova twauga ciana citu itigũkua rĩngĩ Jehova twaneana ciana citu moko-inĩ maku muthamaki mwega ũrĩitha ũmarĩithie baba no magitĩre muthamaki no mahithio hitho-inĩ waku itondu ni uritha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi twerekereria kuri wa muthenya wa mothe muthamaki wa thamaki tukienda turithio na tutongorio ni we Jehova tukienda baba Ngai wakwa uri tugwika guku thi Jehova reke baba Ngai wakwa nyitithania na kigongona kia matu-ini Jehova ni undu tukite haha gukumatha gukugoca na gukwambararia Jehova tukite haha kwambararia ritwa ria itheru muthamaki wa thamaki na nikio baba twakumithia daimono yothe ya guoya twakumithia daimono yothe ya gitwagithia hinya Jehova Ngai yothe baba Ngai wakwa ingĩkora mbere itu muthamaki wa thamaki Ngai wakwa muthamaki tuĩka wa gututhengeria Jehova ruturura kiria mwathani gĩtarĩ gĩaku thĩinĩ witũ Jehova Ngai wakwa tũiyũrĩrie na thayũ waku na wendo waku thĩinĩ witũ Jehova na nigetha tũhote gũtungata muthamaki wa thamaki twĩna ũcamba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ambanĩrĩria na ithuĩ muthamaki wa thamaki twarana na ithuĩ muthamaki wa thamaki Jehova kinya harĩa mwathani ũgũtwĩhokera na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Mwathani anenehe ketwete mundu muhunjia itu wa mbere atuhe kiugo kia Ngai. Mwathani agocwo rĩngĩ amen. Twambe tuine rwĩmbo rũrũ rũkũinaga thĩinĩ wakwa rũrũ rugaga tha ciaku itirĩ mũhaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha twagũkairio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ũgoci witũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania yathira nĩ ũgatũrora mũrori wa Isiraeli ũrĩ wahĩtwo nĩ toro tũkaĩga gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria
magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Mwathani agocwo ha marĩtwa njĩtagwo Anne Wanjikũ, ngenda Ngai mũno na ngamũgoca mũno nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake, na mũno nĩ tondũ wa kũnyũmĩrĩria ona kũhe thayũ na gĩkeno, nĩ kũhe kĩhurũko ngakĩigua kũmũgoca na kũmwenda mũno. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩragana magegania make, nĩ ekĩte magegania mũtũrĩre-inĩ wakwa, na nĩ ngũtũra ndĩmũtungatagĩra na ndirĩ hĩndĩ ndĩrirĩirie gũcoka na thutha. Ndĩrahoya o kũnyitwo guoko nĩwe nĩgetha nginyanĩre ũrĩa ekwenda. Bwana asifiwe. Kiugo kĩrĩa ndĩnakĩo ndĩrenda tũhumbũrie Jeremia 1. Bwana asifiwe. Jeremia 1 namba cia gũtara nĩ 8:82. Hau kwambĩrĩria kamũhari ga 5. Bwana asifiwe. Na nĩ ngũthoma kamũhari ga 5. Verse 5. Ona mbere ya reke twambĩrĩrie haha kamũhari ka 4. Atĩrĩrĩ, nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova yanginyĩrĩire ngĩrwo ũũ: ona mbere ya itanakũmba nda ya nyũkwa-rĩ, no ndakũĩ, ningĩ ona mbere ya ũtanoima kũu ndarĩ, noguo ndakwamũrire, ngĩgũtheria, ngũtuĩte mũnabii wa kũrathĩra ndũrĩrĩ maũndũ. Bwana asifiwe. Haha kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra ona tũtanagĩa nda cia manyina maitũ, Ngai nĩ atũthurĩte agatũtheria na agatwamũra. Rĩu ũndũ ũrĩa ngwendaga ndĩrenda tũthome mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩtũmi kĩa Ngai gũkwamũra na gũgũthura, tondũ aciari aitũ o nĩ gũtũciara matũciarire, gũtiramakania the circumstances iria twaciarirwo thĩinĩ wacio kana kũrĩa twaciarĩirwo. O nĩ marutire wĩra wao magĩtũciara magĩtũrehe thĩ. Rĩu wĩra mũnene nake Ngai twĩ kũu nda-inĩ icio ciao nĩ atũthurĩte na agatwamũra. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ngwendaga twĩyũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo twarĩ nda icio cia nyina maitũ-rĩ, Ngai nĩkĩ ekĩrire thĩinĩ witũ? Tondũ angĩgũthura na akwamũre, he ũndũ ũrĩa agũthurĩire na agakwamũrĩra. Bwana asifiwe. Rĩu haha nĩ twagĩrĩirwo tũmenye gĩtũmi kĩrĩa yani nĩ twagĩrĩirwo tũmenye the purpose, gĩtũmi kĩrĩa Ngai yani to discover our purpose ĩrĩa atũmire Ngai atũmbe na atũthure na atwamũre. Tondũ tũtangĩmenya purpose ĩrĩa Ngai atũmbire nayo nĩgetha tũgocithio thamaki-inĩ wake, tũtingĩhota gũthiĩ na mbere. Hagagĩkorwo hena kaũndũ gaka ga kũmenya the purpose, gĩtũmi. Na haha hokaga hĩndĩ ĩrĩa twamathia Ngai ũkamũria Mwathani, wanyũmbire nduĩke kĩ? Tondũ he kĩheo ekĩrire, there is a gift. O ta ũrĩa wĩna kĩheo gĩa iheo ici tũheagwo, their talents ingĩkiuga, ici tũheagwo mũtũrĩre-inĩ ũyũ, wĩ mwarimũ, wĩ ndagĩtarĩ, wĩ jaji, wĩ kĩ,
icio nĩ cituonagira ki uboco na igatuma tuthereme muturire-ini uyu na mundu agakinyanira maundu-ini okorwo ni gwetha ugagithii ukamathana ugakiona no onakio kiheo giki Ngai ekirite thiini waku ri onakio no gikuonere njira muturire-ini uyu tondu iheo ici twikiritwo thiini wacio ri most of us tutihotaga ku discover niki gi thiini witu ni undu wa mihango ya here and there tutikuhoya tutigo ku fast kuria Ngai wanyumbire tondu anyumbire uguo mwathani ri giki gi thiini wakwa wekirire ri niki nigetha discover urimire kiheo kiu giaku gikuonere njira angikorwo wathuritwo wi prophet munabii intercessor muoni wa maundu the asias aria monaga maundu ona kwi mundu mungicemania nake akwire ndirona kana aria mafiraga ati ndaigua no kaigua ndu ucio aigua ringi onera mundu ni matwaranaga agakorwo mundu ucio ringi ndi murwaru njiguithirio wi murwaru. Those are the gifts iria ekirite thiini witu na kiria tubatie gwika ni kuhoya Ngai muno na kuingira gukorwo we intimate na Ngai na uhoro wa kuhoya muno na kwihinga nigetha umenye kiria gi thiini waku tondu ngia gukirimira kiu no gigutongie uthamaki-ini wa Ngai na gitongio na mundu ungi tondu ta riria wagithie wahoera mundu ri wa intercede ri kana wahoera mundu ahona ri ithe ti wira wa Ngai warutana ithe mugunda-ini wake ona ndugukiheo undu ndagwe wikira undu tondu ni waruta wira mugunda-ini wake no toguo kuhana uria riu mawira-ini maitu riu uthiaga biacara-ini mundu ni eragwo ndiki uyu ng'anie kiara muno uyu nake haria hutia no gutherema hatheremaga ona thamaki-ini uyu kuringana na iheo iria Ngai atuhete tungi discover niki gi thiini witu na turimire gikure ni gigutwethera njira gutire hindi ungithio tungata-ini wa Ngai angikorwo we muhunjia angikorwo we mwarimu murutani angikorwo we intercessor angikorwo we muoni maundu wa uthio tungatire Ngai akwagire undu ni nginya angika undu thiini wa muturire waku. Ingihoya muthenya wa umuthi mihango yo tunayo miingi ya muturire ati ona nitwagagira Ngai ithenya ona uhoro wa kwirutira uhoro-ini wa ihoya kana ona kunyitirira mundu ungi na ihoya twikirire undu ucio muno tondu Ngai ni akenaga mugunda wake ni we na nie no ri ungi na tungiruta wira mugunda-ini wa Ngai no nginya angitwika kaundu kega. Bwana asifiwe. Riu haha niho hakoragwo ati iheo ici tuhetwo rimwe ni tuguoyohagio tugekirwo guoya ati ona ndungihota kurugama handu ta haha kana uthii wira mundu kana uhoera mundu urona tari ang'ania mangika uguo mathie mahoera mundu ahone tari ang'ania mangika maundu mau tuonaga ta tugekirwo tukaguoyohio na guoya ni iherithia tondu ona Isaia 41 kamuhari ga 10 ni karoiga atiri ndukanetigire ni ngunyitite na guoko gwaku koguo kuigwa guoya ni turaregana na uhoro wa guoya na uhoro wa gukorwo ati mundu ndekurutithia kiheo kiria hetwo ni Ngai kugocithio thamaki wake na angi ni tuyonaga tutire na kiende ta tutangitikirika na haha kuoneka ta tutangitikirika ringi ukeira ukenyarara ukoria riu ona ndarugama haria ri andu mekwanjia kundutia mutwe nginya kuguru magigwikagira mathabu riu ukaigua to ureira no kenyarara ugethura na we muhiano wa Ngai Genesis ye mukamwara-ini ga 26 Ngai atumbite atumbire na muhiano wake koguo twi muhiano wa Ngai ona ungiona ng'ania aroiga areka tigana nake tondu we wititwo ni Ngai na wira uria umurutire
we niwe ukarugama giti-ini ucokie Mwathani kiheo kina niwekirire thiini wakwa ndekire ũũ waregire kana ukorwo ni waheirwo ona mawira mau tuthiaga ringi ni mwarimu ringi ni ndagitari ni athiaga akaruta wira uria gutari akorwo nginya ni ma accountants acio mahetwo ugi wa gwika mathabu ni mathiaga mageka atia mundu akanjia kuiya nginya na karamu nona anjia kuiya nginya na karamu mau ni mehia ni ahetwo ni akiritwo undu thiini wake tondu no ta kiheo to ti andu othe mangigika mathabu kana mundu angithio cindano athece mundu kana urugame hau uthomithie mwana no riu ungiruta wira uria gutagiriire hena musara na hari ona undu ungi ungiruithio ni Ngai ni kwaga gwika kwoguo kiheo kiria wikiritwo thiini wakio ni Ngai tugerie gukirutithia wira nigetha uthamaki wake ri naguo utuonere njira tondu na Ngai ni akoragwo etereire wiki undu ringi he undu urerwo tondu na ni twaragirio thuru iroto ona ugakorwo turahoya tu no kirathimo giaku ni giokire but ndurona ugakorwo riu yani ona kirathimo ni kia expire tondu Ngai etereire wiki ona etereire umagare uthie kigongona-ini giake unyitirire wira wake uhoere ndungata ciake uhoere ashirika uhoere mayouth no tutiramuonera kamwanya kau riu haha hena challenge to ourselves twitikire gutungatira Ngai tondu utungata gutire hindi ukaga kurihwo kaundu wekiire Ngai na ihinda tuona atari gute tutiaga mathaa no ni Ngai tukoragwo tugitungatira no nginya angikuriha wira ucio na riu nigetha maundu maya mothe makinyanire ri ni twagireirwo kwirega na gwathikira maathani make gwathikira this Exodus ino 20 kuma kamuhairike hau kemwe nginya 17 kurumirira maathani make nigetha tondu ngia kurumirira maathani make ri ithe nduona hakiri na thina. Bwana asifiwe. Ndirahope ndiramuboa. Bwana asifiwe. Na maathani make ri ithe matikiri maathani 10 riu ni kurutia ria mbere ria keri nginya ria 10 nigetha maundu maya mothe makinyanire na Ngai witu oke atuike maundu mega nigetha mugunda wa Ngai riria ndambatia mbere yakwa nawe wambatia yaku twakinya yani twarikia Ngai agakenio ni wira witu na akiagoka geka atia agaturathima ndikarore kiheo gia Priska ndikarore giki kia moro wa ithe itu Samuel gia kuruga hau no koni ho Ngai amũrathimagira ndikarore kiheo gia Pastor Lucy ngorwo ndenie njiguaga ni atia ndiratungatira Ngai wakwa agakena na kwaga gukorwo na wiru wa kiheo kia mundu to ndingiheo giaku na ndungiheo giakwa na tweka uguo na tutie Ngai na twitigire Ngai witu ni agutwika wega ngumukinyia hau Ngai amũrathime. Mwathani agocwo siri tuhe chorus. Thank you, Jesus. kireno tudoshe kweakera noire kawe murageri ragera goro yakwa todwara
nyũmba ndakuhoya njakĩre no tondũ ũcio kwĩyakĩra no irimomoka we mũrangĩri agĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri othe awatũ we mwaki wa nyũmba ndakuhoya njakĩre no tondũ ũcio kwĩyakĩra no irimomoka wetu nowe ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ Ngai baba ngĩkwambararia ngĩkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai witũ baba nĩ wagĩrĩire Ngai baba rũcinĩ rũrũ Ngai witũ nĩ rũcinĩ Ngai baba nĩ tũkĩte nyũmba-inĩ yaku Ngai witũ baba nĩ gũka tũkĩte Ngai baba tũgacemania Ngai witũ ĩno nĩ hama baba na no ya baba Ngai witũ baba rũcinĩ rũrũ nĩ tũrakwambararia tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai witũ nĩ gũtũkinyia nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩ wagĩrĩire Ngai witũ nĩ gũtũkinyia nyũmba-inĩ yaku Ngai baba gũtirĩ ũngĩ tawe Ngai witũ tũngĩkora tũkũhĩtĩirie rũcinĩ rũrũ tũrekere Ngai witũ tũrekere Ngai baba wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũrĩo Ngai witũ tũrekere baba nĩgetha tũhote kũigua kiugo gĩaku Ngai witũ tũrekere Ngai witũ nĩgetha tũhote kũigua kiugo gĩaku Ngai baba ũngĩtũtiga baba tũtiũĩ tũngĩthiĩ kũu Ngai witũ baba ũngĩtũtiga tũtiũĩ tũngĩrora njĩra ĩrĩkũ Ngai witũ nĩ tondũ rũcinĩ rũrũ baba nĩ ũtũrehete nyũmba-inĩ yaku Ngai witũ nĩkĩo ngũgũthathaiya baba ngĩkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai witũ baba nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rũrũ Ngai witũ nĩ wagĩrĩire nĩ gũtũcemania baba twĩrĩganĩte wiki thiru Ngai witũ ĩndĩ baba nĩ ũtũrehete kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai witũ tũrekere mahĩtia tũngĩkorwo tũgereire rũcinĩ rũrũ Ngai witũ nĩ twĩcirĩtie rũcinĩ rũrũ tũgatarania Ngai witũ moko maitũ makahutio ũndũ ũtagĩrĩire Ngai witũ magũrũ maitũ makagera handũ hatagĩrĩire Ngai witũ ĩndĩ rũcinĩ rũrũ baba ndagwĩta ngĩkwĩra tũrekere Ngai witũ nĩ tũrekere baba rũcinĩ rũrũ Ngai witũ tũrekere twĩ ciana ciaku ndũgatũtige Ngai witũ tũrekere baba rũcinĩ rũrũ twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai witũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku baba harĩa tũkaga kũrehe mabataro maitũ Ngai witũ baba cũthĩrĩria nĩ twaheo kiugo gĩaku rũcinĩ rũrũ Ngai witũ baba cũthĩrĩria matũ maitũ nĩ maigua Ngai witũ maitho nĩ meanĩra baba nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire Ngai witũ wĩ mũtheru baba wĩ mũtheru Ngai witũ wĩ mũtheru baba wĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ Ngai witũ nĩ tũragwĩta baba nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa ũmũthĩ Ngai witũ tũgĩgwĩta tũgĩkwĩra baba tũrekera rũcinĩ rũrũ Ngai witũ tũrekere twĩ ciana ciaku Ngai baba twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai witũ nĩ tondũ nĩ twĩkĩte maũndũ matagĩrĩire maitho-inĩ maku baba nĩ tũkĩte kũhara Ngai baba twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai witũ nĩ tondũ nĩho tũrehaga mĩrimũ itũ yothe Ngai witũ nĩho tũrehaga mĩrigo itũ yothe Ngai witũ ũgatuĩka wa gũtũhonia Ngai baba reke gĩthima gĩkĩ gĩtikanagate Ngai witũ ũrĩa ũkiuga gĩthima gĩkĩ Ngai baba ndiraga nake Ngai witũ nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rũrũ ndĩragwĩta ngĩgwĩta nĩ ũndũ wa athuri Ngai witũ ngĩkũhoya ũrekere athuri aitũ Ngai baba ngĩkũhoya ũrekere athuri a kanitha Ngai witũ ngĩkũhoya baba ũrekere athuri Ngai witũ rekera athuri aitũ Ngai witũ rũcinĩ rũrũ Ngai witũ kuotwo na atumia marekere baba nĩ marĩ makuanĩtie Ngai witũ nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire ona yuthi itũ baba ndakũhoya mĩrekere Ngai witũ nĩguo kiugo nĩguo tũhote kũigua kiugo gĩaku Ngai witũ kuotwo na ciana nini rũcinĩ rũrũ ndakũhoya Ngai baba nĩ ũndũ wa aciari aitũ Ngai witũ ririkana Ngai baba Bishop John Gethire Ngai witũ mũririkane baba na njĩra ya mwanya
Ngai witũ mũririkane Ngai witũ nĩ tondũ Ngai Baba ndarĩ nyamũhete ng'ondu Ngai Baba na ndarĩ arega kũinũkia ng'ondu ona ĩmwe Ngai witũ nĩ tũkaga kũmũrĩrĩra Baba na agatũnyitĩrĩra Ngai witũ nĩ tũkoragwo tũkuanĩtie mĩrigo Baba na agatũtirĩrĩra Ngai witũ arĩa othe Ngai Baba mararũa nake Baba rũa nao Ngai witũ arĩa othe Ngai Baba mararũa na kĩheo gĩake Baba rũa nao Ngai witũ tondũ wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire ndagwĩtana Bishop wagare Ngai witũ mũririkane Baba mũririkane nĩ mũciari witũ Ngai witũ nĩ mami witũ Baba nĩ athiaga gũtũmathĩra Ngai witũ mũririkane wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũrĩo Ngai witũ mũririkane Baba mũririkane Ngai witũ arĩa maraga gĩthĩ gĩtukũ na mũthenya makĩmũhanga Ngai witũ rũa nao Ngai Baba nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene Baba cũthĩrĩria Baba mũthenya wa ũmũthĩ twakuhoya Baba nĩ ũndũ wa mapasta aitũ Ngai witũ cũthĩrĩria Ngai Baba Ruce Ngai Baba Nairũngũ na Beni othe Ngai witũ ndakuhoya nĩ ũndũ wa mapasta maitũ Ngai witũ matirĩrĩre tondũ mena wĩra mũritũ Ngai witũ nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire Baba ndakuhoya nĩ ũndũ wa nginya bũrũri witũ Ngai witũ cũthĩrĩria bũrũri ũyũ Ngai witũ nĩguo twaciarĩirwo nĩguo tũrereirwo nĩguo twĩkĩte maũndũ manene Ngai witũ tondũ bũrũri witũ nĩ mũthiro Ngai witũ o mũthenya nĩ tũrona maũndũ mena Ngai witũ thakame ya andũ ĩgaitĩka tĩri-inĩ na ikukuria kuithanĩrĩgete Ngai witũ wĩ watha Ngai Baba tũiguĩre tha twĩ ciana ciaku tũiguĩre tha twĩ ciana ciaku Baba tũiguĩre tha Baba twĩ ciana ciaku Ngai witũ tũiguĩre tha Baba wekaga tũiguĩre tha Baba ũrĩa wothe ũkoragwo kĩgongona-inĩ Baba mũthenya wa ũmũthĩ tuĩka wa kũmuonekanĩra Ngai witũ reke ndakarie Ngai Baba meciria make no Baba mũhe ndũmĩrĩri kumana kũrĩa Ngai witũ nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire Baba twakuhoya ona arĩa me njĩra-inĩ mahiũ hahiũhie tũkĩhera mehia ma gũcererwo Ngai witũ tũrekere twĩ ciana ciaku wekaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe Thank you.
kiogoro yakwa eihoira gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihoira gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ Ngai baba nĩ tondũ rũcinĩ rũrũ Ngai baba nĩ ũtũrathimĩte Ngai baba nĩ gũtũrehe nyũmba yaku ndahoera Ngai baba ũrĩa ũkũrũgama haha Ngai tũkiugo kĩrĩa gũtũhereke gĩkorwo kiumanĩte na kũrwe nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire amen. igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihoira gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ Mwathani agocwo Ngai anenehe nĩ tũikare ithi rũcinĩ rwega ngetwo Spora Waithĩra nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũmenyereri kuma kwĩrĩgana na ũmwe wanyu na kwĩhokerwo kamweke gaka kahinda rĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndarigwo nguga atĩa nĩ tondũ ũhoro ũrĩa ngoretwo naguo kana ũrĩa ngoretwo ngĩciria nĩguo wario nĩ ndungata ya Ngai ĩrĩa yarũgama mbere ũhoro wa kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa mũndũ o mũndũ nĩ ndĩcirĩtie ũhoro ũcio wa mũthenya ũrĩa mũnene harĩ mũndũ kana mũthenya ũrĩa mũnene we ugaga mũthenya waku ũrĩa mũnene nĩ ũrĩkũ kũrĩ mũndũ tũngĩtua ingĩrutia harĩa ngĩũragia andũ aya o mũndũ mũthenya ũrĩa atuaga mũnene tũngĩaria na maũndũ matiganĩte no hakwa mwene ndaũkaga mũthenya ũrĩa mũnene harĩ niĩ ũrĩa ũtakinyĩrĩire hihi amwe aitũ matataũkaga kana o mũndũ akĩrĩ mũtaũkĩre wake nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndemenyire na nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire kĩrĩa Ngai endete nduĩke kana hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya kĩrĩa Ngai twerwo ũhoro wa purpose kĩrĩa gĩatũmire ũrehwo gũkũ thĩ kana ũciarwo gũkũ thĩ kũrĩ andũ amwe hihi mamenyete ta Pastor Lucy Ngai na pastors arĩa twĩna gũkũ nĩ mamenyete atĩ mwĩto wao ũrĩa watũmĩte moke gũkũ thĩ nĩ makũre na mahonokie mĩoyo mĩingĩ yume na kũrĩa yatũraga na kana kũrĩa twaciarĩirwo kiugo gĩtwĩraga thĩinĩ wa Ezekieli twaciarĩirwo mehia-inĩ na tũtionire nginya wa gũtũrenga rũrĩra no Kristo agĩtũkĩra hau agĩtũiguĩra tha rĩu kĩrĩa ingiuga mũthenya wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rũrũ nĩ ũhoro wa atĩ enda gũtuĩria kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo wĩ hau ũrĩ thaa ici na warĩkia kũmenya rĩmĩra ũndũ ũcio nĩgetha ũtuĩke tondũ twerwo ũhoro wa gũcoka kũgetha kĩrĩa ũrĩona kĩrĩa ũrĩinũkia mbere ya ũrĩa wagũtũmire ũke gũkũ thĩ ndũkire gũkũ thĩ na mahĩtia no wokire kwĩna kĩene na gĩtũmi no he hĩndĩ mini twakinya matu-inĩ nĩ ũgakora wĩra ũrĩa waigĩirwo rĩngĩ ndwaũrutire tondũ ndwatuĩrĩrĩirio na ndwendire kũmenya rekei gũtuĩke mũrigo witũ wa mũndũ o mũndũ rita rĩake wa kwenda kũmenya kĩrĩa gĩatũmire ũke gũkũ thĩ na njoke njuge gĩthomo nĩ gĩa atumia kĩanjarie tu tondũ ũguo nĩguo kũrĩ ithuĩ atumia nĩ ithuĩ tũciaraga na rĩrĩa twaciara ciana ndamini ũhoro wa gũciara ciana tondũ ona arũme no magĩciaraga
na migunda ya Ngai nĩ mĩhande kĩrĩa igũciara nĩkĩ kĩrĩa gĩciarĩtwo thĩinĩ waku nĩkĩ gĩciarĩkaga thĩinĩ waku maroho marĩa Ngai arona rĩ Ngai agĩũka na akĩgaya rĩ agaĩte roho wa Kristo nĩ ũmwe na nĩ roho mũtheru maroho maya mangĩ ma ũiru rĩ tondũ ndaigua ndungata ĩyo nĩ yahota tondũ ciugo iria nyuma nacio nĩcio yaruta roho wa ũiru ta mũthemba witũ atumia roho wa ũiru umaga kũ thĩinĩ witũ haha hena kiugo tũgũthoma Judges 6 kana atirĩrĩri bũrũri 6 tũigue andũ magĩte na ũhoro ũcio wa ũiru no nĩ hĩndĩ Ngai andũ a Israeli matuĩkĩte agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova akĩmarekereria andũ metagwo Midiani nĩ mũkinyire ho ningĩ twambĩrĩrie hau ĩmwe ningĩ ciana cia Israeli igĩgĩka maũndũ marĩa monagwo me moru nĩ Jehova nake Jehova agĩcirekereria agĩcineana moko-inĩ ma Midiani mĩaka 7 nao Midiani makĩmahota makĩhota Israeli o kũmahota nacio ciana cia Israeli ikĩenjera marima irĩma-inĩ ona igĩthondekera ngurunga ona mĩciĩ ĩrĩ na hihingo nũmu nĩ ũndũ wa andũ acio a Midiani na gũgĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli makorirwo mahandĩte irio a Midiani magĩgĩthiĩ bũrũri wao me hamwe na Amaleki ona ciana cia mwena wa irathĩro magĩkĩambata makahũrane nao makĩamba hema ciao mamang'etheire magĩgĩthũkia irio iria ciarĩ mĩgũnda kũndũ guothe o kinya Gaza na kuo kũu bũrũri wa Israeli matigana gũtigia kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩtũria mũndũ ona arĩ mbũri kana ndegwa ona kana ndigiri thengio ona kana kana ndigiri nĩgũkorwo mambatire kuo na ũhiũ wao ona hema ciao magĩgĩtonya bũrũri ũcio matariĩ o ta ngigĩ nĩ kũingĩha andũ acio o ene na ngamĩra ciao matiatarĩkaga nao matonyire bũrũri ũcio nĩgetha makawanange biũ Aisiraeli magĩkinyĩrĩrwo magĩkĩhinyario mũno nĩ Amidiani acio nacio ciana cia Israeli igĩkaĩra Jehova mwathani agocwo haha tũronio ũhoro wa ciana cia Israeli nĩ tũĩ ciana cia Israeli nĩ ciana cia Ngai na nĩ ciana cia Jakubu na nĩ ciakinyaga ciona ciarema kana rĩrĩa ciaremera Ngai agacirekereria moko-inĩ haha nĩ acirekereirie moko-inĩ ma Midiani na Midiani marĩ thũ ciao tũgĩthoma handũ hangĩ nĩ tũiguaga atĩ ona andũ aya nĩ marĩ amwe a kweherera Israeli no andũ aya rĩ hĩndĩ ĩrĩa Israeli marahanda Midiani no meroreire thũ yaku rĩrĩa ũrahanda na rĩrĩa ũrarĩma thũ yaku ĩkoragwo ĩcũthĩrĩirie ũkarĩmĩra ũgakinya ũgacimba ũkarĩmĩra ũkahanda ũkarĩmĩra ũgakinya nginya magetha hĩndĩ irio ciaku ciakũra rĩ thũ ĩno ĩgoka nekuanĩtie tũigua yakuanĩtie nĩ thũ cikuanĩtie nginya ciana ciao na ndigiri moka kwamba hema marĩithie matigĩrĩre ciana cia Ngai nĩ cianyarire kana ciana cia Ngai nĩ ciathira atĩ gũkaga kĩndũ ona kĩmwe ciana cia Israeli cingĩrĩa kana wĩra mũritũ ũrutĩte ũmũthĩ ũyũ rĩ ndĩraria ũhoro wa kiugo ũiru kĩrĩa kĩagio nĩ ndungata ĩyo yuma haha mbere atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrauma ũrĩa tũkĩgĩagĩra ciana kana rĩrĩa tũrauma mataneti ũkĩinũka na kana wĩinũkaga na gakenge gaku na nduonaga mũndũ orona ũmwe wa gũtindaga agĩkũrehera karia
ugathii uhuhiriirie kana gaku gagakinyanira ukona ni gakinyire ni gathie cukuru ni gathoma ni gathie ni gatindika githomo ma ukeima ndungikira karatu kega ndungiria wega tondu hindi ria mwana ena thina nawe muciari ukoragwo na thina no hindi ria mwana uria akarikia athie kwigwatira kana ahane ta ni arikia ni hindi athie kunyita kawira ri Midiani uyu hindi bakamenya atiriri ngania ni mwitii muno no ndamenyete wi mwitii riri urareraga ngania tarie agathie akanyita kiheo kia mwana waku akoha Ngai ena ruo ni andu aria mohaga iheo ciene haha turekagiriria tukona twana tunini harari twana mureoneire kangi karayokire karauga nie njitagwo Pastor Grace Dita muciari ri ndi wa kunyitirira mwana ucio kana ndi wa kunyita ndi munine twitikire kunyitirira ciana twitikirire kunyitirira mundu uria warugama haha ati ono ngeigua hihi ni ugwa tondu ciugo ithi tikiumaga ona kingi utekwiharireirie ugakiukara ni ukiugire ona ugagithondekagwo no njugi atiriri tugerie kunyitanirira tutige woiru wa kiroho Pastor Lucy na Pastor Irogo na aria angi ona ithui no guthie tuthiite tondu matiku ithu matikiragwo ni nguririri nigetha tugie na rucio rwega tukurwika ati tiga turuhoere he kiugo nguhutia hanini kana ndikigerere iguru githiine wa Samueli wa mbere wa 14 Samueli wa keri 14 kamuhari ga kana na nguhiuka ihenya na riri ni mukinyite ho na riri hindi iria mundu wanja ucio wa Tekoa aririe na muthamaki ri ni kwigwithia egwithiria giturumithia uthiuthi akimwinyihiria akiuga uu muthamaki uyu ndeithia nake muthamaki akimuria atiri kai we nakieha giaki nake agicokia atiri ti thero de mundu wanja wa ndigwa na muthuri wakwa ni akuite na nie ndungata yaku ya mundu wanja ndirari na ariu eri nao marogitanira githaka-ini na harakiaga mundu wa kumateithurana na riri umwe aragutha uria ungi aramuraga na atiriri andu othe a nyumba itu ni marahukite manjukirire nie ndungata yaku ya mundu wanja magakiuga atiri neana mundu ucio uragite muru wa nyina tumurage ni undu ni arutite muru wa nyina muoyo niguo onake ucio mugai tumunine nao mangigika uguo ri nita mahoria ikara riakwa riria ritigarite onake muthuri wakwa matimutigirie ritwa ndauga ni undu wanyu na dinanyitaniha ona kana mbeu guku thi guothe mwathani agocwo aya ni andu ni maigua muthuri ni akua na muthuri akua mutumia warauga ni wandigwa tondu muthuri ni arikia gukua acoka atigirwo tumwana twiri ndikiuka na tutumire tukoine ngu kana ni guthie twathire na kuu githaka-ini guthaka na kamwe magithaka kana makiuna nguri makiugitana na tondu mari githaka-ini mationagwo ri umwe akiuraga uri ungi agakiugia atiriri riria mutumia uyu ena kieha kia muthuri ni acoka akorwo na kieha kingi kia ati mwana umwe ni oraga uri ungi na wandu au handu ha kumunyitirira ri maramwira no cio watigara ri ruta turehere turage tondu ni ekite uru na ni oraganite riu agakiuga atiriri magika uguo ri ithe ti ikara riakwa mahoria uguo nginya andu anyu ti ati mena tha nawe thasirio he mwana wa Kristo thasirio he Kristo tondu mutumia uyu ri
amenyire ndateng'era kuri andu aitu aya ni kunina maranina agiteng'era akigwira muthamaki thi akiurio nyariritwo niki tungithie kamura-ini kau ke hau kienda muthamaki amwirire we inukire horo cio waku ni ukurorwo uguo ri tuteng'erage he Kristo uri utangituma tuteng'erage he Kristo uria uguturorera maundu maitu na twage gucemania na mogwati tondu angigikorwo hindi ria wina thina ate mundu ucio nake riria arakuona na wina thina nake ni gukunina arakunina ri uguo andu awiru matiriaga rugendo-ini ruria turathie no kindu kiria kina bata ni kwiyumiriria na kumenya ati thu itu ndiri haraihu irio hakuhi na ithui igicario ringiuka nigetha tukurumanie muini wa rwimbo araugire tarani ni ciaheanirwo we ndukauga ndwaheirwo no niki ukainukia ngumutiga na karugano ke haha kanini kandu aria tui uhoro-ini wa witikio metikagia na magatura uria mundu etikie guo niguo agakikirirwo mihaka agakirwo maya na maya ndukaneke ndirenda uhoro ningi wa kurekanira nigetha mundu angigoka kuhoya uhoro ati ndekera ni tondu we niwe wiui maria makuhingicaga na maria utwaranaga namo twiragwo tumire haha tondu we ni wiui no ndiri ndona muthenya ono mwe ndungata ya Ngai igiuke gikunengeraga kamero kana igiuke giguthikagiriria umiririe ki haha we niwe wiui ati wiru uria wi thiini waku nduhotaga kurekanira we niwe wiui kiria gi thiini waku woka haha ri na ndurorio ri itikira guitukururuka ati nie ndiendaga kuona kana kang'ania kana karia ni ndwaranaga nako mwathani agocwo uguo niguo kuri atumia na thuri ndona pastor Irungu arugama kana muthuri hindi ya githomo gia thuri mundu ucio ndinaigua ri ugire na ni njiguire no ngetwe ndinaigua ngathi ngitambagia ndeto njuru naku rekei ndimwire ihinda ni ririkinya wira ithui ni kuheo tuhetwo nake mwene magetha ni ariuka andu acio mari andu eri na ni magithiaga njira ya kwinyerekia rugendo rwa kwinyerekia andu acio makirutwo kana magithomithio ni meritwo tondu mari training makirwo mari arume makirwo mundu ndakanehutiririe mundu anja na muthenya ugigikinya wa kuma na guthie njira iyo ya kwinyerekia ni mathiaga karugendo kari ga thabari karaihu na riria mathiaga ri he handu mathiaga makore handu hainamite kana handu hari kamukuru merugongo ri ni macuthiriirie makiona cucu umwe wari handu hari kamukuru-ini karia na kari na tumai cucu athiaga kinya roi gatagati kamugogo-ini akinya kamugogo-ini ri nena kondo ri na ni cucu mukuru akaremwo ni kuringa cucu agacoka murimo uria cucu akigiika o meroreire magithie makinya haria cucu ari haria maringagira ri umwe akimenya aca ona okorwo no twerirwo ri no ni wira wa Ngai nguruta akinyita cucu na kondo gake akiringia agitigira cucu ni amuiga murimo uria na cucu agithie na magithie rugendo rwari runene hindi kwari kiroko makoretwo mambiriria thabari ni mathire rugendo rwari runene no ni atiriri mundu uyu umwe ri athiri akiyuragia atiriri Pastor Lucy nguhuthire tu tuguthia na Pastor Lucy ni aringia gacucu karia nyina ni ngoro yakwa yanjiririe cira twerirwo tutikanehutiririe mundu wanja kwanja na ni mundu wanja na Lucy ni amunyitirira riu uyu niwe tutwaranaga agithie na rugendo ruu agithie agiciragia agituaga macira na magithie kuria mathia na magicoka magiuka gukinya gucoka ri mundu uria akigua ni aremwo ni gukiririria akimuria atiriri ni twakanirio gukehutiriria mundu wanja na ni uhingire rucini ni wikirie ni woire gacucu karia tukorire ruini na wakaringia nake akimwira uguo niguo njikire ni ningirie cucu na riria ndimuoire na ndamuringia ndamuiga thiri o hau ri ndera Ngai ndekera tondu no waugire tutikanehutiriria andu anja na ni ndihutiri na Ngai andekera riu ri we niwe wina ho riu uhoro ri we nawe ukuanitie we niwe ukuaga maundu na nikio turerirwo kigongona ni githeru tuguo ithui ni turehagira kigongona gikona tugakirehera thahu uguo kiria ni ngiuga ni twihinyiririe gwitheria hindi ciothe
twetherie na tuoka tũrĩ theru kĩgongona nakĩo nĩ kĩrĩikaraga gĩgĩtheru na nigetha nake Ngai akona harĩa egũtũtarĩra na agatũruta nigetha tũkahota gũkinyũkia. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrĩka na gũthikĩrĩrio nĩ inyuĩ tũgĩtuĩke a gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai tondũ kiugo kĩmwe gĩake nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Sarah Wambui na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ mũhonoku na ngakenera Ngai ũyũ nĩ ũndũ wa kũnginyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Kei tũkĩre na magũrũ maitũ tũcokerie Ngai witũ ngatho. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, owe waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra. Wanyonia mahoya nĩ wega, nĩ wega makĩria we na ndũgarũrũke, nĩkĩo maoya hĩndĩ ya riũa na mweri itirĩ na theri, arĩa maragĩa na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega, nĩ wega yawe ũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima, angĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ, aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩo waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkia nĩ wega, nĩ wega
Wanatogia muthamaki na wanatigiria tumeranie ngoro nawe Ngai. Tũteithie Jehova wa matu-inĩ rĩrĩa tũkwaria kiugo gĩaku Ngai. Roho ũyũ wanahinyĩrĩria ngoro citũ Mwathani Jehova, no nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai witũ nĩ ũtũhotanagĩra Mwathani. Twagũthaitha Jehova rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha, tũteithie rĩrĩa tũrĩ wĩra-inĩ waku Ngai. Tweherie wĩru na muku thĩinĩ wa ngoro citũ Jehova, wanahinyĩrĩria ngoro citũ Mũthamaki, tũkaremwo nĩ kumĩrania ngoro nawe Ngai witũ, no nĩ ũndũ wa tha ciaku mũthĩnjĩri wanatũiguĩra tha Ngai witũ na ũgatũrekera. Ndagũthaitha mũgagongona kĩa matu-inĩ rĩrĩa tũrĩ gũkũ Jehova witũ, tũgeithagie Mwathani kũrũa na roho ũyũ Ngai, wanagiria Mũthamaki wa thamaki tũkinyũkie Ngai witũ, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũiguaga Mwathani tũgĩgũthaitha, twagũthaitha rũciinĩ rũrũ Ngai. Ndagũthaitha Mũthamaki wa thamaki, rutũrũra roho wothe mũru thĩinĩ witũ Ngai, rutũrũra roho wothe wa ũiru thĩinĩ witũ mũthĩnjĩri, nĩ roho wĩhithĩte Ngai witũ, no nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũma tũkũũrane Mwathani. Ndagũthaitha kĩgongona-inĩ gĩaku Mũthamaki, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũiguaga tũgĩgũthaitha. Tũteithie Jehova wa matu-inĩ, tũteithie Ngai witũ kũrũa na roho ũyũ Jehova, gũtarĩ ho tũtingĩtooria Mwathani, no nĩ tondũ wa tha ciaku gatũrũme karĩ riri. Twagũthaitha tũkĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha Jehova ta ciana ciaku Ngai, ũtwehererie roho ũyũ Mwathani nĩgetha tũtwarane Ngai witũ, nĩgetha tumĩranie ngoro nawe Mũthamaki wa thamaki. Tũteithie ona kwĩmenya Ngai witũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũtũhete mũhuro ũyũ wa riũa Ngai, thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Jehova, o mũndũ kũrĩ wĩra ũrĩa ũmũnengereirie Ngai witũ, thĩinĩ wa ũtungata waku mũthĩnjĩri, na tondũ nĩ ũiguaga tha Mwathani, nĩ ũiguagĩra ngoro ici tha igĩkũrĩrĩra Ngai witũ, akũrĩrĩra rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũgĩgũthaitha Ngai wa matu-inĩ ũtũiguĩre tha Baba, kũrĩa twanara njĩra-inĩ ciaku Mwathani, twahoya tũcokererie Ngai rũciinĩ rũrũ rũtheru Mwathani, nĩ twagũthaitha tũcokie njĩra-inĩ ciaku gatũrũme karĩ tha, tũcokie wega-inĩ waku Jehova, nĩ tũgũgũtungatĩra na mana roho Mwathani, nĩ tũgũtũũrĩra rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ, nĩ tũkũruta wĩra waku Mwathani tũkwĩnyihĩirie Ngai, nĩ tũgũgũtũũrĩra Baba tũkwĩnyihĩirie Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai witũ nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ ũndũ wa kũnyamũrania ndĩ Sarah Wambui Mwathani, ũkĩona nĩ njagĩrĩirwo gũkũrutĩra wĩra Ngai witũ, ũkĩtũruta kũrĩa watũrutire Mwathani, nĩ tondũ nĩ harĩ na ithenya Ngai witũ waharĩrĩirie nĩ ũndũ wa ngoro ĩno Ngai, rĩrĩa wetereire Mwathani witũ ndĩmenye na ndĩtaũkwo Ngai witũ, ũgĩtũma ndĩtaũkwo na menya harĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkinyĩra nginyo ciakwa Mwathani. Baba nĩ ndakwambararia mũthĩnjĩri, nĩ ndagũtĩĩa
ona nĩ ndagũkumia mũthamaki wa thamaki, ona nĩ ũndũ wa kĩgongona Ngai witũ gĩkĩ watũheire mũthĩnjĩri ũrĩ-tha, gĩkĩ gĩteithagio ngoro nĩ mehia maitũ Mwathani, ona twoka tũkuanĩtie Ngai witũ, ona tũrerera Ngai witũ na ũgatũiguĩra tha. Baba wĩ mũtheru na wĩ mũthingu Ngai, aneana kĩgongona gĩaku mbere-inĩ yaku Jehova, o hamwe na athuri na atumia mũthamaki, anake na airĩtu ona ciana nini Jehova, harĩa tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku mũthamaki, nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa kĩrekererio Jehova wa matu-inĩ. Ngai witũ nĩ waragĩria ngoro citũ, wanarĩrio na ngoro cia andũ aingĩ Jehova. Mũthamaki nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũkumia na ndakũgoca Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai witũ, ndahoya na ndacokia ngatho. Nĩ wega mũthĩnjĩri. Igotane shikarete sharega korema ariama kena gai mokanya ireu burae akuhe kura magetha maigea igota shitigwau shikweni ngaragu igota ne shikarebe sharega korema ariama kena gagai mokanya ireu burae akuwe kura magetha maigea igota shitigwau shikweni ngaragu Mwathani agocwo. Ina rwĩmbo ngwendaga kũina na nĩ rũkoragwo rũgĩcokera mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa, na no rũratwarana na message ĩrĩa yaheanwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime. Nĩ tondũ wa Sayuni Ngai nĩ tondũ wa Sayuni ndingĩtumia kanua, ndirĩ ndĩngĩremwo nĩ gũtetera, o nginya ũhoro wa kũhonokania woneke, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. Na inyuĩ mũkayagĩra rĩĩtwa rĩa Jehova, mũkĩmũririkanagia maũndũ mwĩ thĩna, menyai mũhurũke. Na inyuĩ mũkayagĩra rĩĩtwa rĩa Jehova, mũkĩmũririkanagia maũndũ mwĩ thĩna, menyai mũhurũke. Nĩ tondũ wa theru wake Ngai ndangĩtumia, na ndarĩ ndangĩremwo nĩ gũtũtetera, o nginya ũhoro wa ũtorania woneke. Arĩa we ndatiga wothe o mwĩhokete, na inyuĩ mũkayagĩra rĩĩtwa rĩa Jehova, mũkĩmũririkanagia maũndũ mwĩ thĩna, menyai mũhurũke. Na inyuĩ mũkayagĩra rĩĩtwa rĩa Jehova, mũkĩmũririkanagia maũndũ mwĩ thĩna, menyai mũhurũke. Nĩwe ũtuĩtwo mũrori wa wĩra wa Ngai, na ũgatuo mwarĩrĩria wa wĩra wa Ngai,
thukio kiona nĩ agakũria kĩũria wĩmenyerere mũno na inyuĩ mũkayagĩra rĩtwa rĩa Jehova mũkĩmũririkanagia maũndũ mwĩthĩno menyai mũhurũke menyerere mũno arĩa rĩndũkae niĩ ndĩrahoya Ngai ndikae kwĩrigwo tũikarage twĩiguĩire wĩra ũrĩa twaheirwo tondũ akirie gũka na inyuĩ mũkayagĩra rĩtwa rĩa Jehova mũkĩmũririkanagia maũndũ mwĩthĩno menyai mũhurũke menyerere mũno ndũkae gũkoma ona niĩ ndĩrahoya Ngai ndikae kwĩrigwo tũikarage twĩiguĩire wĩra ũrĩa twaheirwo tondũ akirie gũka na inyuĩ mũkayagĩra rĩtwa rĩa Jehova mũkĩmũririkanagia maũndũ mwĩthĩno menyai mũhurũke na inyuĩ mũkayagĩra rĩtwa rĩa Jehova mũkĩmũririkanagia maũndũ mwĩthĩno menyai mũhurũke. Ngai wa muoyo mũrathime. Tuhorere Ngai witũ makobi mega. Ngai wa muoyo mũrathime. Pastor Lucy nĩ twĩtigĩtie ndagĩka kana mathaa nĩ tuthi na mbere sawa sawa. Ketu welcome Shosho wa Mwangi ena rwĩmbo arenda kũinĩra Ngai. Mwathani agocwo rĩngĩ hamarĩtwa nĩ Esther Wambui nĩhonokete kĩroko kĩa ũmũthĩ Jesũ nĩ Mwathani nĩngũinĩra Ngai. Ũkĩrai arata Mwathani mũigue roho wa Ngai ũrĩa ekwanĩrĩra mũthenya wa mũico nĩ ũkuhĩrĩirie tũthiĩ tũgatũre Jerusalemu ndũkahũta mũrata kana ũnyote ndũkarwara na gũkua kana ũthĩne nĩ itũũra rĩa gĩkeno kĩa Mwathani kũu nĩ tene na tene na araika tũrarĩ ũtonga ndũgagũtonyia kuo na thĩna kũu ndũgakwarĩrĩria nĩ marĩtwa magetanwo marĩega rĩaku rĩagaho mũrata no icua-inĩ ndũkahũta mũrata kana ũnyote ndũkarwara na gũkua kana ũthĩne itũũra rĩa gĩkeno kĩa Mwathani kũu nĩ tene na tene na araika Jerusalemu itũũra rĩgemu mũno rĩgaikũrũka rĩthagathagĩtwo nĩũndũ wa arĩa momĩrĩirie mathĩna na marĩhwo ng'endo ciothe manathiĩ ndũkahũta mũrata kana ũnyote ndũkarwara na gũkua kana ũthĩne itũũra rĩa gĩkeno kĩa Mwathani kũu nĩ tene na tene na araika arĩa othe maratonya itũũra rĩu arĩa othe matatĩte matigite njokere ũkĩrai arata Mwathani mũigue roho wa Ngai ũrĩa ekwanĩrĩra mũthenya wa mũico nĩ ũkuhĩrĩirie tũthiĩ tũgatũre Jerusalemu ndũkahũta mũrata kana ũnyote ndũkarwara na gũkua kana ũthĩne itũũra rĩa gĩkeno kĩa Mwathani kũu nĩ tene na tene na araika
turari utonga ndugagutonyia kuo na thina kuu ndugakwarĩrĩria nĩ marĩtwa magetanwo mariega rĩaku rĩagaho mũrata no icua-inĩ ndũkahũta mũrata kana ũnyote ndũkarwaro na gũkua kana ũthĩne itũũra rĩa gĩkeno kĩa Mwathani kũu nĩ tene na tene na araika Jerusalemu itũũra rĩgemu mũno rĩgaikũrũka marĩthagathagĩtwo nĩũndũ wa arĩa momĩrĩirie mathĩna na marĩhwo ng'endo ciothe manathiĩ ndũkahũta mũrata kana ũnyote ndũkarwaro na gũkua kana ũthĩne itũũra rĩa gĩkeno kĩa Mwathani kũu nĩ tene na tene na araika itũũra rĩu rĩtigatonywo nĩ ehia tondũ mwene rĩo nake nĩ mũtheru kwoguo na ithuĩ rĩu nĩtũgĩtuĩrie tũmenye kana nĩtũmũtũkĩtie ndũkahũta mũrata kana ũnyote ndũkarwaro na gũkua kana ũthĩne itũũra rĩa gĩkeno rĩa Mwathani kũu nĩ tene na tene na araika arĩa othe maratonya itũũra rĩu hĩndĩ maragata matigiti naguo nĩ ũhonokio wa Mwathi Jesũ na kũrega wara wothe wa ngoma ndũkahũta mũrata kana ũnyote ndũkarwaro na gũkua kana ũthĩne itũũra rĩa gĩkeno kĩa Mwathani kũu nĩ tene na tene na araika kana ũnyote. Mwathani Jesũ agocwo. Thengio nĩ ũndũ wa kanya gaka tũhetwo mũthĩ twĩna ihinda inene. Thengio Pastor Lucy. Mwathani witũ akũrathime na gwĩke wega. Kei tũigue kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thamaki wa mbere chapter number 22. Na nĩtũgũthoma. Na rĩrĩ andũ a mabũrũri ma Suriata na Isiraeli makĩnina mĩaka 3 kĩrũmanĩrĩrio matarĩ na mbara. Atĩ mwaka wa 3 wakinya, Jehoshafati mũthamaki wa Juda agĩikũrũka agĩcerera mũthamaki wa Isiraeli. Nake mũthamaki wa Isiraeli akĩra ndungata ciake atĩrĩ, ithe mũtiũĩ atĩ Ramothu Gileadi-inĩ itũũra ritũ, na tũikarĩte oro ũguo tũkaga kũrĩruta moko-inĩ ma athamaki mũthamaki wa Suriata. Nake agĩkĩra Jehoshafati atĩrĩ, nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ tũkahũranĩre mbara o kũu Ramothu Gileadi. Nake Jehoshafati agĩcokeria mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, niĩ tũrĩ o ũndũ ũmwe nawe, o nao andũ akwa no ta andũ aku, onacio mbarathi ciakwa no ta mbarathi ciaku. Ningĩ Jehoshafati onacio mbarathi ciakwa ningĩ Jehoshafati akĩra mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, ndagũthaitha ũtuĩrie ũhoro he Jehova ũmũthĩ. Nake mũthamaki wa Isiraeli akĩũnganithia anabii marĩ ta andũ 400, akĩmoria atĩrĩ, thiĩ ngahũrane mbara na Ramothu Gileadi kana ndige. Nao makiuga atĩrĩ, thiĩ nĩ ũndũ Jehova nĩekũrekereria arĩ neane moko-inĩ maku we mũthamaki ũyũ. No rĩrĩ Jehoshafati akĩũria atĩrĩ,
haha Ahabu turerwo ari na anabii ake andu makiria 400 anabii aria mari a maheni no anabii ametikitie muno tondu akienda gwika undu athiaga gutwiria kirira kuri anabii yake Mwathani Jesu agocwo na koguo gugikinya atiri ihinda riri ni arenda guthi kurwirira handu hake hoetwo ni handu hake hoetwo ni Suriata ni mabũrũri ni bũrũri wa Suriata na koguo akienda kuria kirira kuri anabii aya ake a maheni na tondu tithero ni ametikitie muno makimwira thie muthamaki witu ni ukuhotanirwo na ni gucokerio gicunji kiu urenda gucokerio Mwathani Jesu akomio nake muthamaki wa Israeli akira Jehoshaphat atiri ni hatigarite mundu umwe uria ungihota gutwiriria uhoro he Jehova na ni hatigarite mundu umwe uria ungihota gututwiriria uhoro he Jehova na etagwo Mikaya wa Imula no ni ndimuhohete ni undu ndathagira maundu mega tiga o moru nake Jehoshaphat akiuga atiri tiga kuga uguo muthamaki uyu hindi oyo muthamaki wa Israeli agigita mundu umwe wa aria mehokeirwo wira wa mucii wake akimwira atiri ndehera Mikaya wa Imura narua na riri muthamaki wa Israeli ona Jehoshaphat muthamaki wa Juda mundu aikaire gitiini giake kia uthamaki mehumbite nguo ciao cia uthamaki magagiikara handu kaweru-ini itonyero-ini ria kihingo gia Samaria nao anabii acio othe makiratha mohoro me mbere yao Mwathani Jesu agocwo itura riu kana Israeli ni kwari ndungata ya Ngai ehokekete yetagwo Mikaia no riri ndungata ino no ehokekete ri muthamaki wa Israeli Ahabu ndamwitikitie ni tondu ndungata ino ni arumite na Ngai wake na augaga uria kuri augaga kiria kithiini wake kiria hetwo ni Ngai ni kiugaga na tondu Ahabu ari muhoi mihianano koguo utiri hindi angietikirire uhoro uria Mikaia aramwira ni tondu Mikaia we arugamaga na kihoto Mwathani Jesu akumio na riria Jehoshaphat yoririe guku gutire mundu wa Ngai gutire mundu ungihota gutwiriria kirira he Ngai Ahabu akigia na nganja tondu ni amenyaga tithero na Mikaia oka mbere yake ekumuhe maundu maria ahetwo ni Ngai nundu ekumuhe maundu ma kumukenia Mwathani Jesu agocwo ni thengiu muno tondu uhoro uyu ni uraturuta ati kuna rugamagirira Ngai waku aragia kiria uhetwo ni Ngai aragia kihoto giaku ni tondu Ngai uyu ukuhete kiheo kiu kia una haya nake Sedekia wa Kenani niethondekeire hia cia igaira akiuga atiri Jehova oigite uu ici nicio ugatindika Asuriata nacio o nginya maninwo biu nao anabii othe magikiratha mohoro o tamacio makiuga atiri thiira Mothi Gileadi na ni ukugia na munyaka ni undu Jehova ni ekurekereria ariheane moko-ini maku we muthamaki uyu nake murekio uria wathire gwita Mikaia akiaria nake akimwira atiriri uhoro wa anabii aria angi othe uheanitwo ni muthamaki ni ekuona wega ukario o undu umwe nawe ndaguthaitha reka uhoro waku utuike o ta wao mundu warie o uhoro wa ati ni gukuoneka maundu mega Mwathani Jesu akumio koguo riria Mikaia atumanirwo uria wathire kumugira na tondu anabii aya a maheni othe maritio undu umwe
mari na kindu kimwe thiini wao ati marie uria muthamaki wa Israeli ekuhotana mbara iyo. Koguo uria wagirire Mikaia akimwira ithuothe twitikaniritie undu umwe ati muthamaki witu ni ekuhotana, muthamaki witu ni ekuheo itura riu, nae wathie reke mugambo waku witikanirie na witu ati titheru muthamaki witu ni ekuhotana. Mwathani Jesu akumio. Nake Mikaia akiuga atiri ota uria Jehova aturaga muoyo undu uria Jehova arinjira noguo ndiriaria. Na riri akinya he muthamaki akimuria atirire Mikaia, tuthie Ramothi Gileadi tukahurane mbara kana tutige? Nake akimucokeria atiri thie mukagie na munyaka, nake Jehova ni ekurekereria arineane moko-ini maku muthamaki uyu. Nake muthamaki akimwira atiri ngukwira ma ukigweta ritwa ria Jehova. Ngukwira ma ngukwihitithia maita maigana ngwire ndukanjire undu ona uriku tiga o uria wama ukigweta ritwa ria Jehova. Mwathani Jesu akumio. Haha Ahabu akigia na nganja tondu ni amenyaga ati titheru ino ndungata ya Ngai yaragia kiria githiini wa Jehova. No riri riria amwirire ati thie nukurekererio na ni itura riu ni rikuneana moko-ini maku ri, noguo hihi Ahabu atwikire wa kumenya titheru uyu ni kuhenia arahenia. Mwathani Jesu akumio. Nake agicokia atiri ni kuona nyonete Aisiraeli othe maharaganirie irima-ini o ta mburi itari na murithi. Nake Jehova akiuga atiri aya ni kwaga magite mundu wa kumatha, ni marekwo macoke o mundu gwake mucii na thayu. Nake muthamaki wa Israeli agikira Jehoshafati atiriri ndikwirire ati ndathira maundu mega tiga o moru. Nake Mikaia akimwira atiri akorwo ni uguo ri ta githikiririe nguhe uhoro wa Jehova. Ni kuona nyonete Jehova aikarite giti-ini giake kia unene, onayo mbutu yothe ya iguru ikarugama guoko-ini gwake kwa urio ona kwa umotho. Nake Jehova akiuga atiri no ukuhenereria Ahabu nigetha ambate akagwe Ramothi Gileadi. Nao umwe akiaria akauga uu na uria ungi naho hakiyumiria roho umwe warugama mbere ya Jehova waiga atiri nie ngumuhenereria. Nake Jehova akimuria atiri ukumuhenereria atia hihi? Naguo waiga atiriri roho nguthie ngatuike roho wa maheni nguthie ngatuike roho wa maheni ngiarie na tunua twa anabii ake othe. Mwathani Jesu agocwo. Ati Ngai akigia na mbuto yake iguru magituika agucokanirira makiuria ni atia tungihota kunina uthamaki wa Ahabu. Na tondu Ahabu ari muhoi wa mihianano, gwiciria Ngai ni akinyite muthia, Ngai agakinya muthia ni undu wake akona mundu uyu ndangigaruruka. Koguo riria acokanirie na mbuto yake akimuria no ungihota ni atia tungihota kunina Ahabu. Riu ona andu ake magicokanira makiurania umwe akauga uu no riri gukigia na roho umwe tu ukiuga ni nie nguthie ngekire roho wa maheni thiini wa tunua twa anabii ake. Mwathani Jesu akumio. Na nema riria ethire hakikira tunua twa maheni thiini wa anabii ake roho ugituika niguo ukuhotana. Jesu akumio. Ni tondu riria Ahabu erirwo riria etire anabii ake othe makiaria undu umwe ni tondu kuria gwacamani githamaki-ini wa Ngai ni kwa maugire mekire maheni thiini wa tunua twao. Koguo maheni maya magikira Ahabu ucamba ati ni matitherũ ndathie kuria ndathie mbara ni nguhotanirwo ni Ngai. Mwathani Jesu akumio.
no riri ndamenyete na tondu ndamenyete ati uyu ni roho wa maheni wikiritwo thiini wa nabii yake nigetha utuike wa kumurehereria gikuo kana nigetha uthamaki wake utuike wa guthira. Mwathani Jesu agocwo. Koguo riria Mikaia arathirio undu uyu we ndamakire tondu aheanire kiria kiari geithini wake. Tuthie na mbere. No umwe akiaria okiuga no uria ungi na hakiumira roho umwe warugama mbere ya Jehova woiga atiri ni nie ngumuhenereria. Nake Jehova akimuria atiri ukumuhenereria atia hihi? Naguo woiga atiriri ni guthie ngatuike roho wa maheni ngiarie na tunua twa anabii ake othe. Nake akiuga atiri we ni ukumuhenereria na ni ukuhotana ntagithie wike o ta uguo. Tondu ucio uhoro utari ni ati Jehova ni gukwira ni gwikira ekirite roho wa kuhenania ukaria na tunua twa anabii aya aku othe. Nake Jehova ni agwathiriirie uru ugukore. Hindi iyo Sedekia wa Kenani agithengerera Mikaia akimugutha ikai akimuria atiri kai roho wa Jehova ugereire njira iriku adiga ate niguo oke arie nawe. Nake Mikaia akimwira atiriri ni ukamenya uhoro ucio muthenya uria ugatonya nyumba iri na kanyumba ga thiini o thiini muno gaku nima ukehithe. Mwathani Jesu akumio. Atiriri ati riria Mikaia aririe uhoro wa ma Sedekia wa Kenani akimuthengerera na akimugutha rohi. Mwathani Jesu akumio. Akimuria kai roho wa Ngai kai roho wa Jehova agereire njira iriku adiganie niguo oke hari we. No ni riri Jehova arageria ndungata ciake na nokyo Mikaia arugamire no camba akiaria kiria giari thiini wake. Ona igitwo mbere ya thamaki ndamakire ona ndageire na roho wa guoya oimburire kiria kiari thiini wake aheanire kiria Jehova ekirite thiini wake. Mwathani Jesu akumio. Haha tukaheo hinya muno ati tithero watue ndungata ya Ngai wagereirwo ni kurugama na mafiu na rugame na Ngai waku umurugamirire uge kiria kirite thiini waku utari na guoya wino camba munene ni tondu we niwe ugutongoragia na ona bara yaingiha o we uyu ugutumite no we uri kurira bara icio ciothe na ituike cia guthira. Mwathani Jesu akumio. Nake muthamaki wa Israeli akiuga atiri tanyitai Mikaia mumucokie he Amoni munene wa itura ona he Joashu muru wa muthamaki munene mumwire atiri muthamaki witu oiga ikiai mundu uyu korokoro-ini na hinyiririo muno aheagwo irio itari njega ona mai matheri muira wa gacoka na thayu. Nake Mikaia akiuga atiri ungigacoka na thayu ona atia ri ti Jehova waritie nanie. Ningi akiuga atiri ta wire uhoro ucio andu aya inyuothe ta wiguirei uhoro ucio andu aya othe. Mwathani Jesu akumio. Haha tukonio ni Mikaia ari no camba ni tondu ni amenyaga ciugo iria araruta citumite kanua-ini gake ciugo iria araruta irekereirio ni Ngai mutura muoyo. Mwathani Jesu akumio. Na nikio amwirire mwini mwacoka na thayu mukamenya ti Ngai waritie thiini wakwa. Mwathani Jesu akumio. Na akimwira we Sedekia ni uri menya uria ndaria ni oma riria uringira kanyumba kana thiini uria ciringira kanyumba kana thiini hena thayu aingira kanyumba kana thiini ni uria hihi onete gwacacite akiona tithero na no kweli ni Mikaia ni akwaritie uma akiona tithero ndeto iria ciaririo ni Mikaia ni ciuma ciama. No ni riri aragia hindi iria yani ecuranagia hindi iria maundu macacite. Mwathani Jesu akumio. Tondu ucio muthamaki wa Israeli ona Jehoshafati muthamaki wa Juda magikiambata magithiira Moth-Gileadi. Nake muthamaki wa Israeli akira Jehoshafati atiriri ni ngwigarura uria hana di kamenyeke njoke ndonye itaini no we wihumbe nguo ciaku cia uthamaki. Tondu ucio muthamaki wa Israeli agikigarura ndakamenyeke agitonya itaini. Na riri muthamaki wa Syria ni athiite anene
32 ngari ciake cia ita akamera atiri mutika na ruwe na mundu ona uriku munyinyi kana munene tiga o muthamaki wa Israeli wiki. Mwathani Jesu akumio. Koguo muthamaki wa Suriata ni athite ita riake akamera tiganai na mundu wothe ona mutikae gutinda mugitengerania na mundu wothe mutengeranie na Ayubu tondu we niwe ndirenda. Mwathani Jesu akumio. Na tondu gikuo kia Ayubu kiarekereirio kuma iguru no nginya uhoro ungiekikire no nginya tithero mangiaheirwo watho uyu tondu niguo gwatarie ati no nginya matengeranie na Ayubu nigetha muthiro wa Ayubu wonekane. Mwathani Jesu akumio. Nake 20:32 nao gugikinya atiri ati hindi iria anene acio a ngari cia ita monire Jehoshaphat makiuga atiriri tithero uyu ni muthamaki wa Israeli magikimugarurukira niguo mahurane nake. Nake Jehoshaphat akiuga abu na gugikinya atiri ati hindi iria anene acio a ngari cia ita monire ati ucio tiwe muthamaki wa Israeli magikihinduka magitiga kumutetia. Mwathani Jesu akumio. Arume Mwathani agocwo. Nigetha gukinyirira ni kuga mburi ukoragwo wiha onetio kanyoni wa ngethe kanyoni iria tutoinu na ngethe tutiinu. Koguo riria bara ya sasire riria monire muthamaki wa Juda ekirite uniform makira na tithero o ni wari atwiriwe tutengeranie nake. Mwathani Jesu akumio. No riri gona Ahabu niguo ni kumukungirie wara tondu tithero we no ko ni amenyaga no ko tithero roho ari thiini wake no amenyaga ndekira nguo cia uthamaki andu anoni mekuhitana nake. Koguo agikungiria murata wara akimwira we ikira naguo riria andu Asuriata monire uyu ena uniform makira na tithero uyu atwiriwe tuhitana nake. Mwathani Jesu akumio. Koguo makihitana nake magithirikia miguo yothe athiririkagio thiini wake. Koguo uyu akiona ni mani ahatiririo akiuga abu na riria augire abu ri Jehova Ngai mutura muoyo akigwa muriro wa ndungata yake. Mwathani Jesu akumio. Ni tondu Ngai ni amenyaga mugambo yaku Ngai ni amenyaga kiriro giaku. Koguo Jehova matuine akigwa mukayo wa ndungata yake agitekia jeshi yake ya matuine igioka kihuranira Jehoshaphat. Mwathani Jesu akumio. Koguo mithiugu yothe athirikagio roretie Jehoshaphat Ngai mutura muoyo akimutwika akumunangira na agitwika akumuhotanira. Mwathani Jesu akumio. Ni tondu aya tibu maiguire makigwa ati thauti ya Jehoshaphat ni tondu matioe thauti yake. Aya nebu aya riria thu igukuhura ri ungiuga abu ni gukuhura kuhuraga muno tondu wendi wa thu yaku ni gukinyangiririe no thire biu. Mwathani Jesu akumio. Koguo tigutiguo tigirwo tondu ni auga abu tigutiguo tigirwo tondu aya ni maigwa mugambo wake atigirwo ni tondu Mwathani mutura muoyo ni aigua mbu ya ndungata yake ikiharurukia jeshi yake igioka ikimuhuranira. Mwathani Jesu akumio. Koguo riria bara ya sasa wakaya Ngai ni igwa mukayo waku. Riria bara ya gucacira wauga abu buo ni mukinyagira akamenya tithero na ni ndungata yakwa ria nyendete tithero na ni ndungata yakwa ria nyihagiria na agatwika wa kurwa bara ciaku ciothe. Mwathani Jesu agocwo. Na riri na gugikinya atiri ati hindi iria nene acio a ngari cia ita monire ati tiwe muthamaki wa Israeli makihinduka magitiga kumutengeria. Na riri mundu umwe akigeta uta wake agiikia mugui o gatagati-ini ka marathikaniro ma nguo ciake cia ita iria cia igera. Na tondu ucio muthamaki wa Israeli agikira mutwari wa ngari yake atiri garura ngari udute mbuto-ini ya ita ni undu ndi muguraru muno ma nayo bara iyo igikineneha muno muthenya ucio. Nake muthamaki agitinda atiritwo ngari-ini yake ya ita angetheire Asuriata. Mwathani Jesu akumio. Nikuo kia Ahabu kiarekereirio kuma iguru
na koguo no nginya muthiro wake ongiakinyire hau Mwathani Jesu akumio ati mugikia na mundu umwe akigeta mugui yani agetire mugui no ndaimite kwi Ahabu koguo mugui ucio ugithi ugitwikania gathiko-ini ciake ni nguona Ahabu ekirite indo cia bara na nima no ko kiongo giake ni ahumbirite na cuma yani agekira makofia ma cuma agekira nguo cia kwirigiriria no tondu gikuo giake no nginya gingionekire ri nikio mugui wa guthiririka ukimukora na ukimuraga Mwathani Jesu akumio tukwenda tukumithie miguu yothe ya guthiririka miguu yothe ithirikaga igatukora iria itatumitwo ni undu witu tumikumithie ni tondu muguu uyu wa Ahabu wari wa guthiririka na tondu no nginya ngiakuire ri niguo miguu iyo ni miguu iri ngitukoraga miguu ya kurekererio ya mirimu miguu ya ta ciana icio ciake irakuire yo no miguu ya guthiririka miguu ya ciana ta icio cia Kapsabet boys irakuire igithima thomo iyo no miguu ya guthiririka tukuhoya Ngai atuninagire miguu ino ya guthiririka ino ikagio tu o uguo igakora andu mundu utagirirwo ni gukorwo handu haria habara Mwathani Jesu akumio no ni riri haha ni hagirire tondu Ahabu ari no nginya angiathirire na ona kiuria kiria ni ndiragia ngithoma uhoro uyu ri riria uhoro uyu hihi wakinyire Mikaia kana riria uhoro uyu wakinyire anabii aya a urongori hihi maguoire atia hihi ni magarurukire magikimenya hihi Mikaia noko ni okoragwo edungata ya Ngai iri ya mai kana hihi mathire na mbere na mathire na mbere hihi na ndeto cia maheni thiini wa tunua twao ngakihoya Mwathani atuteithie aguteithie nigetha nawe kiria wihokeirwo ni Ngai utungata uria wihokeirwo thiini waku umburage utari na guoya utungata uria wihokeirwo thiini waku urugamige na ucamba nigetha ukahota kurugamirira Ngai waku ukaiga kiria kuhete kana kiria kirite thiini waku murathimwo muno Ngai wa muoyo amuturie. Tupige makofi mazuri kwa Yesu. Nitwacokia ngatho niguo tukiririria mwatuthikiriria na Pastor Lucy karite haria Pastor Irungu Pastor Daniel na mugatuthikiriria Ngai wa moyo amurathime. Kwenda au kukaribisha Pastor Lucy na turekeriria na maandiko methini wa Zaburi 119 ututhomere na Gikuyu 119 verse 105. Zaburi 119 and verse 105. Zaburi ni 119 verse 105. Namba cia gutara ni 740. Uhoro waku ni tawa umurikagira makinya makwa ni utheri uria unyonagia njira. Kwihita ni ndihitite na uhoro ucio ngaugwatiria ati matua maku o uguo mena kihoto ni ndiri mamenyagirira. Amen. Ngai wa moyo amurathime. Ngai arathi na mbere na gutwariria through kiugo giake ati kiugo giake gituike tawa maguru-ini maitu na utheri haria hothe turegeraga. Twatua kiugo giki kia Ngai utheri witu ri kitakuwa kinatumulikia kila mahali penye tunatembea. Haria hena irima gigatuonia, hena irima tigakugera hau. So nitwathikire Ngai na tuthi na mbere na gutia kiugo kia Ngai na Ngai ni guturathima. Karibu. Haleluya. Jesu akumio. Haleluya.
Jesu akumio nĩ tũhũrĩrei Jesu witũ rũhĩ nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake. Service ya mbere nĩ yathira, twĩ service-inĩ ya kerĩ, na roho wa Ngai ũrĩa athiaga ndathagwo nĩ mũndũ. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia, na akarathima mũndũ ũrĩa eamũrĩire. Ni Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Atĩ Samusoni arĩ njamba ethurĩire Ngai, aigana kwenjwo kuma hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo. No nĩahenirio nĩ Delila ĩkũrwo maithona. No nĩahenirio nĩ Delila ĩkũrwo maithona. Atĩ Samusoni arĩ njamba ethurĩire Ngai, ndaigana kwenjwo kuma hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo. No nĩahenirio nĩ Delila ĩkũrwo maithona agĩkua. Baba no nĩahenirio nĩ Delila ĩkũrwo maithona agĩkua. Nake mũtumia wa Manonire mũgeni, no ndamenyaga nĩ mũrika Mwathani. Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaciri wa Jehova. Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaciri wa Jehova. Manoa igua ũhoro ũcio nĩmaiguire Ngai, yuga nĩekwenda kuona mũndũ ũcio wa Ngai. Mũraika agĩũka kĩmahe ũhoro me hamwe na mũtumia. Mũraika agĩũka kĩmahe ũhoro me hamwe na mũtumia. Na niĩ korwo ndakena nokenirio nĩ Mwathani, korwo ndĩraire Ngai. Gũtũũra gwakwa na gũkua gwakwa nawe umithio Ngai. Gũtũũra gwakwa na gũkua gwakwa nawe umithio Ngai. Niĩ korwo ndakena nokenirio nĩ Mwathani, korwo ndĩraire Ngai. Gũtũũra gwakwa na gũkua gwakwa nawe umithio Ngai. Gũtũũra gwakwa na gũkua gwakwa nawe umithio Ngai. Amen. Kei tũikare thĩ. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa ekwenda gũkenia, na akarathima ũrĩa eamũrĩire. Ndũmĩrĩri ya gĩthomo kĩa ũmũthĩ kĩa rũcinĩ nĩ twamĩigua kuma o rũcinĩ, na hĩndĩ ĩrĩa twaigua ndũmĩrĩri twamĩigua nyĩmbo-inĩ, twamĩigua nginya mawĩra-inĩ, ona twamĩigua kiugo-inĩ. Koguo Ngai akenagia mũndũ ũrĩa ekwenda gũkenia na akarathima ũrĩa eamũrĩire. Ngai arathime atumia. Tũtikũriganĩrwo atĩ nĩ twerirwo ũhoro wa atumia, ũhoro wa atumia arĩa marĩ igweta. Twarĩkia gĩthomo nĩ tũgũcemania na Ngai nĩ egũtwĩka wega. Kĩrĩa gĩatũma ngenere Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũigua ndũmĩrĩri ĩroka ĩtwaranĩte na ĩnyitanĩte. Kwoguo andũ acio nĩ mahoire gĩthomo kĩao. Ngai amarathime. Nĩ ndagoca Ngai mũno na hakwa nĩ ndaigua no nyitithanie ndũmĩrĩri ĩyo kũringana na rwĩmbo rũrĩa rwainwo nĩ cũcũ wa Mwangi, rwĩmbo rũrĩa rwainwo nĩ Sara. Ndũmĩrĩri icio ũrĩa ciratwarana atĩ Jesu ndaga gwĩka atĩa, ndaga gũcoka. Ndũmĩrĩri ĩyo niĩ ngũmĩkinyĩrĩria, na mũmenye twĩ service-inĩ ya kerĩ. Service ya mbere nĩ thirire. Ngũmĩnyitithania na maandĩko thĩinĩ wa Ezekieli.
Ezekiel 16. Ezekiel 16 ũrĩa ũkuona mbere ya njĩre. Namba cia gũtara. Nĩ 977. Arĩa mũtegũkinyĩte tũthomeirwo maandĩko thĩinĩ wa Joshua 1 na twathomerwo maandĩko thĩinĩ wa Jeremia 1. Nĩ tũthomeirwo maandĩko thĩinĩ wa Atirĩrĩ bũrũri 1 na nĩ twathomerwo maandĩko thĩinĩ wa Thaburi, nĩ twathomerwo maandĩko thĩinĩ wa Thamaki na nĩ twathomerwo maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli, na maũndũ macio mothe moka manyitanĩte. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova mũraini wa mbere ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, menyithia Jerusalemu maũndũ marĩa manekwo kuo ma thahu. Ũrĩrĩ atĩrĩ, Mwathani Jehova erĩte Jerusalemu ũũ, kĩhumo gĩaku nĩ bũrũri wa Kanani na nĩkuo waciarĩirwo. Mũamori nĩwe warĩ thoguo, onake Mũhiti nĩwe warĩ nyũkwa. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũheagwo ũhoro nĩ tũkuonagio ũhoro wa gũtua matua marĩa ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtua. Nĩ tũkuonagio ũhoro wa iheo iria o mũndũ arĩ na kĩheo gĩake. Na hĩndĩ ĩrĩa tũronio ũhoro wa iheo o mũndũ kĩheo gĩake kĩrĩa enakĩo. Maandĩko thĩinĩ wa Jeremia na no magwetirwo 1 atĩ ndakũĩ na ndakwamũrire ũtarĩ wagĩa nda-inĩ ya maitũguo. Koguo wamũri wa Ngai wokire mbere o tene. Wamũri woka o mbere o tene ũtarĩ waciarwo wĩ mũthimo-inĩ wa baba wanyu, ona ũtarĩ wagĩa nda-inĩ ya maitũguo, Ngai nĩguo akwamũrire. Na akwamũra Ngai nĩ arĩ indo cia wamũri wake, tondũ nĩ arĩ iheo ta iria amũhete inyuĩ o mũndũ nĩ arĩ kĩheo kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai. Na kĩheo gĩkĩ ũhetwo nĩ Ngai, Daudi akĩaria thĩinĩ wa maandĩko ma Thaburi akiuga atĩ gũciarwo kũrĩa ndaciarĩirwo maitũ angĩire ihu ena mehia na ndaciarĩirwo wĩhia-inĩ, ũndũ ũrĩa ndambire kũmenya o ũndũ wa wĩhia, tondũ ndũmĩrĩri nĩ yakinyĩrĩra na erwa atĩrĩrĩ, ĩra andũ aku ũũ atĩ kĩhumo gĩaku waciarĩirwo Kanani, na waciarĩrwo Kanani, koguo wĩ Mũkanani we, kũrĩa waciarĩirwo kũu kĩhumo gĩaku kĩrĩ wĩ wa kũu, na tondũ wĩ Mũkanani koguo gukaguo nĩwe Mũkanani. Baba wanyu maandĩko moiga nũ? Mũamori nĩwe thoguo, nake Mũhiti nĩwe warĩ nyũkwa. Koguo kĩhumo gĩkĩ kĩna andũ aigana? Kĩhumo gĩkĩ kĩna andũ atatũ. Kĩna Mũamori, kĩna Mũkanani, kĩna Mũamori na kĩna Mũhiti. Maũndũ maya matatũ we wĩ namo, na ndũkariganĩrwo wĩ mwamũre kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. We Ngai akũĩ kuma hĩndĩ ĩyo. Nĩ woka wakora itũũra rĩa Kanani kana kũu kwa gukaguo, kũu ona guka wanyu etagwo wa Njohi, koguo gacohi nĩ gaitagwo kanini, na nĩkĩo aheirwo rĩtwa rĩu nĩgetha rĩrũme wega. Nĩ woka nake thoguo nĩ Mũamori, nake mami wanyu nĩ Mũhiti. Koguo iũndũ iria cia kwa mami wanyu na iũndũ ici cia kwa baba wanyu na iũndũ ici cia kĩhumo gĩaku gũkũ ciarĩirwo, no korwo kĩhumo kĩu kũu ũciarĩirwo gũtigaga twana twa tũhĩĩ nĩ tũthiraga. Kĩhumo kĩu ũciarĩirwo gũtihikagwo, airĩtu akuo matũraga ũguo morũraga.
metagwo ta muiretu uyu kana mihiriga-ini ino ya Gikuyu uyu wetagwo Wamuyu ndahikire kuringana uria tukiguaga aga kuhika kana ndageire muthuri na ciana iria arutire ku na ithe ndakihigiaga na aya me guku nona riu kiumo giaku ri kuu ni kwa Wamuyu maciaraga na thuri ene na wi mwamure nona wina uritu muingi thiini waku haha ni tukwiragwo uhoro wa kwaga guoya na muti wa mbere ra Saitani arutaga wira naguo ni guoya agakuonia we ndungitoria na ndungihota na guoya mumenye na nigwenda tunyite muno ithuothe nginya nie guoya uragaga kioneki kiria gikiritwo ni Ngai thiini waku na wa muri uria ekirite thiini waku guoya ukoraga kioneki gigathira gikaga kuoneka marakara na momoragaga umenyo no ta ukuna ugi ni turanyita koguo hindi ria kihumo giaku anga ni kia marakara giukaga gikoraga umenyo no ta uku ona wi mwamure ugakorwo uragerera nduma-ini ugakorwo uragerera njira-ini nditu ugakorwo uragerera maundu-ini maritu tondu marakara moragaga utauku no menyo ngagoca Ngai rucini rwa umuthi tondu ona mahinda maingi maria twanakorwo twi ndini-ini tondu ino tio ya mbere tuthiete ndini-ini tugatamburwo tukarora hamwe ona tukarigwo kana ni kuri Ngai no thiini waku ni undu wa wamuri uria winaguo kaigua ni kuri kindu kirakwira kwi Ngai utura muoyo twainirwo rwimbo twerwo ati ndukanyota na ni ndukanyota kiugo kia Ngai kiaiga ndukanyota tondu kwa Ngai ni kuri ithima cirutaga mai matheru ndukanyota na ngiuka hau hanyota ngauga atiriri ni undu wa kihumo giakwa ni undu wa baba witu ni undu wa mami witu ona riria ndoka nyumba-ini ya Ngai njukaga na iundu icio ciothe koguo kiria githiini wakwa gigakoragwo no bara ona watua matua bara ni nyingi tareke tuigue na ni ndumiriri ndirakinyiriria ria yaheanwo rucini rwa umuthi maandiko makoiga atiri verse 4 naho ha uhoro waku wa guciarwo ri muthenya uria waciarirwo ndwatinirio rurira ona kana ugithambirio mai ugithambirio mai-ini utherio ati ndwatinirio ki ndwatinirio rurira andu aria wi uhoro wa kugia ciana mwana angiaga gutinio rurira anyuagwo ni njogu githe tiguo anyuagwo ni njogu na ndangitura koguo ithuĩ tũrĩ atinie rurira ni rurira rũrĩkũ Roho Mũtheru araiga ndwatinirio rurira na ũgĩgererio maĩ-inĩ nigetha ũthambio ketũigue ndũigana kũhakwo cumbĩ ona kana ũgĩthaywo na nguo cia wana ndwahakirwo cumbĩ nigetha wagĩrĩre kana ũhone na ihenya ni tondu wa kihumo kia kuria uciarĩirwo na kia thoguo na kia maitũguo kihumo ni giatumire wage mucamo na waga mucamo gutire gacumbĩ kagereire hariwe gutire githima kia maĩ matheru kiagereire hariwe nigetha uthambio gutire rurira watinirio na nikio tutari hindi tukiraga tugicariria ona twaigua aria turaigua na aria twi guku turathikiriria twaigua uhoro wa Ngai ukiario ni twendaga guthikiriria muno nigetha tutwirie kana hihi rurira ni rugutinirio hau tondu tutire na rurira tutire atinie rurira no ngagoca Ngai tondu thiini wa nyumba ya Ngai ni twatinirio rurira tondu atunengereirie muthinjiri Ngai uria moimiranitie ngoro nake atuheage ugi no menyu wa maundu Jeremia 3:15
atutarage uria kwagiriire na hindi iria turi o nyumba-ini ya Ngai tutatinitio rurira na haha tuigue muno andu a kanitha wa Njatha-ini aria tene tuigue muno na tuthikiririe muno tutige kumenyera guikara yani kumenyera guikara na tutari atinie rurira ati tuge ni ithuĩ tuokire tene rurira rwanyu rwa guka tene ucio ni ukiririria munene Ngai amurathime na mwike wega kuria tamukiritie amukirie ni mwikite wega ni guikaririria ona ithuĩ tugoka tugakora kigongona kina muoyo na tugakora murango wi muhingure tutinginyarara gukorwo kwanyu gukorwo kanitha-ini nganyiha muno ona mwe guku kanitha ikiambiriria aria mambiriirie ngakorwo ndoka thutha na mukarugama muthikiririe Ngai amurathime neke maundu mega na motugi maria manakwama makwamuke tondu guikaririria ithanduku ria Jehova ti uhoro wa itheru inyururi murumeirwo guku na irumi murumeirwo guku herete ndibere-ini ya Ngai angikora wanahingwo ni muki ukite thutha akona ona ndwiciragia ona nduri undu uhana ni herete mahitia macio kwoguo rugama wega mbere-ini ya Ngai na ni ukona muoyo rugama wega rurira ruru no ngoro ni wahitukirirwo ni gutinio no ugutinio Ngai ndaceragirwo na ndatiraga rugama wega haria hari haku akoro ni owe muini akoro ni owe muthaithaniriri tiga kureka rurire rwitu kana tiga kureka nyumba ya Ngai andu mahinyiririke ni ndwari tondu ni uhetwo kiheo kia kuhoera mundu ahone riragira Ngai ukimwiraga muraika wa kuhonania agie hinya tiga kurora ukwirwo atia kana ukutuika atia Yambiriria rugendo ndiairwi na mathina ndeiraga gutura na gikeno ndiairwi mikuruka mimbato na mathina undeithie kuhotana Mwathani andu a Njatha-ini atene rugama nikumenyerera nguo nikumenyerera nguo nikumenyerera nguo ya ikiri Uikania yoka kole beale akole guetale mamaroro Nikwenda gugakiona gikeno kia matine tauria Stefano akionire Indiria uriro na maigana ya udina Nikumenyerera nguo nikumenyerera nguo nikumenyerera nguo yo iki Uikania yoka kone bealeirie akole guetare na marara Nikumenyerera nguo nikumenyerera nguo nikumenyerera nguo yo iki Uikania yoka kone bealeirie akole guetare na marara Nikumenyerera nguo nikumenyerera nguo nikumenyerera nguo yo iki Uikania yoka kole bealeirie akole guetare na Nikumenyerera nguo nikumenyerera nguo nikumenyerera nguo iki Uikania yoka kole bealeirie akole guetare na mararo Hallelujah Hallelujah Muri andu agoro na muri andu atiku haria mumenyereire nguo Ngai amurathime haria mutamenyereire Ngai amurathime na Ngai amwike maundu mega na mutugi rugamai wega na ni murugamite wega
nĩ gũikarĩria kĩgongona kĩa Ngai kĩna mwaki. Irumi mwana rumo kana mathĩna mwanonera gũkũ, Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega. Wĩra ũyũ tũrĩ ũrũgamĩte na inyuĩ bamĩrĩ cianyu na maũndũ manyu matũre marathime. Kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndambararia moko makwa mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa ndungata ici kĩgongona kĩa riri. Nĩ manyoteire rũgendo-inĩ mũthamaki na matirĩ marakũrurũka Ngai. Nĩ mahũtĩire rũgendo-inĩ na matirĩ maragũkana Mwathani. Nĩ moneire moritũ rũgendo-inĩ na matirĩ maratigana na kiugo gĩaku. Marathime nĩ ndagũthaitha, meke maũndũ mega na motugi Mwathani. Mongerere hinya kĩgongona kĩa matu-inĩ, matikanacoke na thutha no mathiĩ na mbere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndacokia ngatho. Na nĩngwenda kũmuona Uikania gĩũka kore ndĩarĩirie, akore nguetarĩ na maroro. Ngĩambĩrĩria rũgendo ndioĩrĩ na mathĩna ndeĩra gũtũũra gĩkeno. Ndioĩrĩ mĩikũrũko mĩambato na mathĩna ũndeithie ũhotana Mwathani. Nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya ũhiki, mũhikania gĩũka akore ndĩarĩ, akore nguetarĩ na maroro. Haleluya, ikarai thĩ, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Andũ aya ngĩreke ituge andũ a njatha-inĩ arĩa tene marathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime. Kei tũthiĩ na mbere. Ndoigana kwakwo cumbĩ ona kana ũgĩthayo na nguo cia wana, nĩ tondũ wa kĩhumo gĩaku. Ndwathairwo na nguo cia wana cia gũgwĩkĩra ũrugarĩ, ona cumbĩ ndwahakirwo, ndwagĩire mũcamo. Ndũrĩ mũcamo ũkoragwo naguo nĩ tondũ wa kĩhumo gĩaku. Verse 5, gũtirĩ ritho ona rĩmwe rĩa kũiguĩrĩire tha atĩ rĩgũcaĩra nĩguo wĩkwo ũndũ ona ũmwe wa maũndũ macio. Gũtirĩ ritho, tondũ ritho rĩrĩa rĩrakuona rĩrenda gũkũnina, rĩrenda kũnina bamĩrĩ yaku, rĩrenda kũnina maũndũ maku. Ritho rĩrĩa rĩrakuona rĩrenda o ũtigane na Ngai umagare. Na nĩ ũrehirwo gĩthima-inĩ kĩrĩa kĩna maĩ matheru, nĩ ũreheirwo harĩa maũndũ maku mekwagĩrĩra, nĩ ũrehirwo harĩa ũgũtinĩrio rũrĩra, nĩ ũrehirwo harĩa ũkwĩrwo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha ũkinyanĩre maũndũ-inĩ maya. Tondũ tuona mwana atangĩtinio rũrĩra no ngangĩgĩtũra, no kiugo kĩa Ngai gĩtiatwĩra ndwatinirio. Koguo kĩhumo waku no ũrakuma thutha, maũndũ ma kĩhumo gĩaku no makumĩte thutha. Gũtirĩ na gacumbĩ karonekana ga kũhakwo kana ithambĩrio rĩa gũgũthambia na maĩ. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ nĩ gũikanio waikanirio na kũu nja werũ-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩthithi gĩaku kĩahohirwo mũthenya oro ũcio waciarirwo. Igithĩ tũtiaheo maandĩko? Twerwo mũnabii ũyũ ũretwo Mikaia wa Imura, mũthamaki arauga nĩ ndĩmũhohete. Koguo
ndugecirie wa muri waku ati ni kwendwo rendo ati uge haha ni haleluya amen. Hindi ria wina wa muri uria Ngai akwamurite naguo ndugecirie ati thi ni gukenekenaga ni gukuhohe kuhohaga waciarirwo guo uhohetwo koguo na riria waingirire thiini wa nyumba ya Ngai ni kuhohwo wahohirwo ni ritho riria riakuonire ritingo kwendera wega rikwiraga ona korwo ni ui kuina ri he goko ni kuri ene ungikeina uine atia na ndimwire guoya na no ngumucokera ni ndamwira ringi uragaga kioneki no gukorwo kuina kuu gwaku nikuo gugukwehereria bara ukihumo-ini giaku no we wendaga guikara na kuria thutha tondu ndurenda kuinira Ngai. Angikorwo raini ya kuina ikoragwo ino kana o haria raini ya kuina iriri na ni we muini ri ndutige guikara na kuu thutha ndwagithie mandiko makuga wahohirwo waciarwo nduikare hau uini-ini waga kamero ndwamukirie Ngai akuonere kihoto akuiguire tha wa ngoro waheirwo uhoro wa kuhoya ndingihoya kou ni kuri ene ndiraiguirwo na Archbishop ararugamirie araiga Spora ni worikaga ona ni ngerekano kou kwi ene na wina kiheo gia guthaithanirira tondu o mundu guku gutire mundu utari na kiheo giake na mandiko mau ni twaheo wega thiini wa Jeremia na thiini wa Joshua. Mandiko mau mothe twathomerwo kuringana na maria twaheo gutire mundu utaneiguira no aria mategukite na nikio roho wa Ngai aramaria nigetha woigue wimenye witaukwo haria uri nigetha ukinyukie ikinya ria mbere weheranire na kihumo giaku kia ukanani weheranire na kihumo gia thoguo Muamori na nyukwa Muhiti. Mundu umwe tu niwe urombanirwo ni maundu maigana githe ti Ngai utuiguagira na tukahota gwitiria maundu maya na ithe ti Ngai ututeithagia tukahota gwitiria maundu mariku. Koguo mandiko magathie na mbere makaiga atiriri githithi giaku kiahohirwo muthenya oro ucio waciarirwo ndugecirie ati wina munyaka muno ati tondu mandiko ni marakwariria ukaigua wi mwamure wamurirwo na thi tari ombwo ugeciria ati riu uguikara uguo gutire bara ukuruwa kana uthingate kiheo giaku kiria Ngai akuhete. Ingirugama hakwa haria Ngai ahete na ni njuwe na ni Spora atwirire wega ati kikeno kiria muthenya uria mukenagia ni uria menyire na agitaukwo ona nie muthenya kiria kingenagia ndemenya na ndetaukwo ndi ona uria hana ngirega na ngioya mutharaba wa kwambirwo nginyita njira nguririkanaga hindi yo ndumiriri ya Jehova guthia na mbere yoka inyitanite wega ngiambiriria kuigua horo uyu da introducerwo ni mwanake wakwa witagwo Kinyanjui anjiraga matha ndukirage mbere ya guthi wira ri ndukirage tene ugathikiriria kameme thaa 10 ngamuria niki kuri akanjira we ukiraga ugathikiriria riu okaga okiraga aukaka nguthanguthira rucini ngahingurira radio ndahingurira radio ni ndirikana muthenya wa mbere uria ndahinguriire ndakorereire reverend akihoya ahoire ngeigua woi ucio riu noe kunyitukio yani noe kuringana na uria arahoya ategwitigira roho cio kana kiheo kiu kingiaga mundu wa kumunyitirira ri ni aguthira. Muthenya wa mbere ria ndambire kumuthikiriria ndokirire ona ndiaririkanaga ni thimiti-ini ngituria ndu ngiambia kuhoya Ngai muhithe Ngai muiguire tha Ngai muirigire Ngai mwike maundu mega tondu mbere yo ni ndaturaga ndiragira ndungata cia Ngai muno ngacigweta ngaiga Ngai ririkana ndungata ciaku kuria ciothe iri. Riu hindi iyo ndambia kumuthikiriria ngigua wira uria ndaheo wira wa kuhoera ndungata na ngamita ritwa tondu egwetaga ritwa. Hindi ria ndambiriirie kuhoyaga anjia kuhunjia na anjia kwaria Ngai reke wega waku
umuigane Ngai ndamuhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo Ngai kiria irema ciothe Ngai oguo gwĩtagia thakame gwĩtagia rũirigo ngĩigua bara yakwa na Ngai nĩ ambia kwehe yani bara yakwa na Ngai nĩ anjia kũnjeherera moritũ marĩa ndaigua ngĩigua moritũ mau nĩ mathirĩra na kuma na hau rĩ no ngandĩre gĩtinda akiuga Ngai ririkana ndungata ciaku ciothe kũndũ cia rũma githĩ ndiayo ndungata ĩrĩa ndĩhoyagĩra na ngĩmĩhoera ithi ndarĩ na ndungata iria imumĩte thutha na bado kũrĩ ona ndungata iria itethahĩtie koguo niĩ hakwa ngĩigua igũrũ nĩ rĩahingũkĩra ngĩigua rũrĩra rwakwa nĩ rwatinio rĩu ndathikĩrĩrio na hĩndĩ ĩrĩa gwacokire kwĩrwo atĩ Kawangware nĩ ĩrahingũrwo ngĩmenya niĩ reke thiĩ ngaigue no ndathiĩ ndokire ngĩikara haha thutha ndaikaraga haha thutha gĩtigakorwo nĩ kĩa nabii nyumbuthũrwo rĩu ndaikaraga haha thutha nĩgetha ndona makĩbĩrĩrĩka niĩ nyumĩrie nyau ngĩũka maita maigana na ngaikaraga hau thutha angĩona akagũtirĩ na ũguo ngĩigua nĩ ndaoka rĩu nĩ ndanjia atĩ ona rĩrĩa bishop acokire gwĩtana akiuga nĩ arenda kũhe andũ training akiuga mũndũ ũkwenda tũthiage gwĩ Tuesday nĩ twathire ndikana tware andũ 51 no tuoka nĩ ndarĩ wa mbere ndoka ndĩ wa mbere mũthenya wa mbere andũ makĩaga gũka ngĩmwĩra ndoka tondũ nĩ ũraigĩte ũhoro wa training kĩnjĩra reke tweterere tũkanjia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũgĩũka ta 5 rĩu tũgĩthiĩ ũguo tũkĩambĩrĩria na ndĩmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ tondũ training ĩyo nĩ twamĩthire na ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra gũkũ njatha-inĩ twathiaga every Tuesday na ĩgĩcoka ĩkĩrehwo gũkũ Friday toimagana na kũu tũgoka mwĩtĩkie kana mũrege kati ya training ĩyo yothe Maritha Wanjirũ nowe ũtũire Maritha rũgama acia angĩ othe gũtirĩ ũtũraga Ngai no agĩre Maritha kĩhoto oe indo ciake acirorie kũrĩ andũ angĩ Ngai nĩ wa kĩhoto na hĩndĩ ĩyo tondũ ũraigua ũraumbũthũrwo nyũmba niĩ ndokĩraga nginya andũ moĩ ndutaga wĩra ũtukũ andũ aingĩ maigaga ndutaga wĩra ũtukũ ndokĩraga rũcinĩ tene ngahaimba ngari ngathiĩ kanitha ngarĩrĩra Ngai ngacoka ngainũka mathaa-inĩ ma thaa 2 o mũthenya ngarama ya fare ngĩthi kĩgongona-inĩ ndacokaga gũka kũruta mawĩra makwa ndeka atĩa Ngai no anjagĩre kĩhoto andũ arĩa megũkwa njatha-inĩ maikarĩrĩirie wega wa Ngai no amagĩre kĩhoto Ngai nĩ arĩ kĩhoto koguo rĩu hau nĩho ndathire ngĩonaga nĩ ndatinio karũrĩra rĩu ngĩcoka gũka tũgĩcoka gũka na hĩndĩ ĩno ya kĩamũro gĩakwa ngĩigua rĩu biũ karũrĩra nĩ geka atĩa ka andũ aitũ kana ga kĩhumo gĩakwa rĩu nĩ nyumagare ngatungatĩre na korwo mũrarĩ kuo ira mũthenya wa kĩamũro nĩ mũngĩronire ũrĩa mũndũ atigithũkanagio na kĩhumo kĩake aciari ake me haha na andũ ao meha haleluya andũ a njatha-inĩ thengio nĩ gũka Ngai amũrathime ngegige na ndamaka tondũ andũ arĩa mararĩ gũkũ Thursday Friday mararoka ira rũcinĩ tene maratigwo gũkũ maraimaga ũtukũ na matinarĩkĩrĩria wĩra ũrĩa maratigĩrĩire inyuĩ mũtanoka mũthi mũũrĩkie na nĩ inyuĩ mũgũthambia kanitha ũmũthĩ andũ arĩa tũtararĩ kuo guoko igũrũ mũndũ mweta irũngũ tarũgama mwĩna Danieli mwĩrorere andũ arĩa matararĩ kuo moko igũrũ
na wahenania na ndirakuona ndurari kuo no ngukumbuthura. Haleluya. Na tuthiete ku? Twende Sayuni, twende. Turorete ku? Sayuni. Twende Sayuni, twende. Aero, twende Sayuni, twende. Aero, twende Sayuni, twende. Athuri nĩ mwatigo, mwatigo mũgĩkatia na roho mũrĩ nake. Twende Sayuni, twende. Aero, twende Sayuni, twende. Aero, twende Sayuni, twende. Dunia nĩ mwatigo, mwatigo mũgĩkatia na roho mũrĩ nake. Twende Sayuni, twende. Twende Sayuni, twende. Twende Sayuni, twende. Nake nĩ mwatigo, mwatigo mũgĩkatia na roho mũrĩ nake. Twende Sayuni, twende. Twende Sayuni, twende. Twende Sayuni, twende. Yetu nĩ mwatigo, mwatigo mũgĩkatia na roho mũrĩ nake. Twende Sayuni, twende. Twende Sayuni, twende. Twende Sayuni, twende. Haujia nĩ mwatigo, mwatigo mũgĩkatia na roho mũrĩ nake. Twende Sayuni, twende. Twende Sayuni, twende. Twende Sayuni, twende. Haleluya. Toya imoko rĩngĩ andũ a Ngai. Haleluya. Arĩa tũtararĩ kuo, haleluya. Tuoya iguoko tu. Na warega kuoya no ngũkumbuthũra. Haleluya. Mũrĩ andũ ega, mũthenya ũcio ũkoragwo wĩ wa wĩra. Tũtingĩtua mũno. No nĩ wega ũgokaga nĩgetha ũkona, tondũ ta rĩu maandĩko maya ndĩrathoma nĩ mangĩa kũingĩra wega. Magũtinio rũrĩra. Mangĩa kũingĩra wega. To nĩ ũngĩreoneire na mai. Na ũhoro ũrĩa wangegia na wangenia. Andũ marakinyaga kwao nyũmba nginya thaa 4 thaa 5. Nĩo maima na gĩthomo. Na nĩo marokire tene. Na nĩo matungata. Na kuma Friday marĩ oko. Kuma Saturday mararĩ oko. Na kuma ũmũthĩ meko. Ngai no amagĩre kĩhoto. Ngai ndangĩmagĩra kĩhoto. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarutithia iheo citũ wĩra na gũtua matua nĩgetha twĩtigithũkanie na rũrĩra rũrũ. Tukarora, tugakorwo twende gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe tũnyitanĩte. Tondũ reke hũthĩre for example ta rĩu mũndũ ta Ibra. Aratindire ũguo kuma rũcinĩ. To nake pastor Irongo arokire aranjia tene. Gĩthomo. Aratindire arũngi ũũ. No mũthĩ arokire tene atinde arũngi ũũ. Na wĩna kĩheo nĩ ũĩ atĩ na haha nĩ harĩ tũmaĩ tũraru. Ũngĩmũtahĩra akunde ndakagwe, to we nĩ ũrokĩra ũgaikara thĩ, ũgaturia ndu, karũgarũga hau. No ithuĩ tũgũkiuga kĩrĩ kwandĩkĩtwo ndebange. Tũtingĩmuonera ona kũmũgĩrĩra tũmaĩ tu, akunde ũguo, agakunda hanini, ũkamũigĩra hau. Ona ndũngĩmũhoera. Ainũka Ngai amuonere kĩhoto na abunere bamĩrĩ yake kĩhoto. Tondũ nĩ wĩra rĩ. Ngai tũiguĩre tha. Na ngiuga ũguo kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩte akarehe tũmaĩ wa mũhĩrĩga wa Iburahĩmu. Haleluya. Angorwo nĩ arĩa maikarĩte kũrĩa rĩ, acio nĩ egega tondũ nĩ maikarĩte thĩ, githĩ tiguo? No tahũrai mbica ya mũrũ wa ithe witũ ma. Na thaa iria rĩngĩ okire ona ndanona ona karia gĩkunde ũguo. Ona ngoro ũkiuga ũraige wĩra rĩ. Na ithe ndarĩ ũtungata-inĩ.
Nĩ ũrenda kũnjĩra atĩ mũraika agĩũka na iheo nĩ ũkwanjia kũnuguna atĩ araherwo kĩ na nĩ araheagwo mũcara? Tũgĩe na ũndũ ũcio wa kũiguanĩra kĩ? Nĩguo andũ a Ngai tũgĩe na ũndũ ũcio wa kwendana. Na kwendana kũrĩa tũkwendana, ta for example nĩ tuge ogo nĩ ta aini a me haha, hena Njatha, hena Shiro, hena my brother. Hĩndĩ ĩrĩa tũratungata niĩ ndarũgama haha, onongorwo nĩ njũĩ rwĩmbo kana onongorwo ndiũĩ, tũkorwo tũnyitanĩte twĩ kĩndũ kĩmwe. Ndambĩrĩria rĩ, thiwe tiwe ũĩ kĩĩrĩ angĩambĩrĩria nayo. Tũtungate twĩ kĩndũ kĩmwe, ithuĩ tũhane nĩ ithuĩ tũramwamũkĩria, no niĩ nĩ ndaima na rwĩmbo tondũ Roho Mũtheru nĩ areka atĩa? Tũkorwo twĩ ngwatanĩro ĩmwe. Mwana ta ũyũ ta rĩu angĩona Shiro na ndiũ kũrĩa athire rĩ, Shiro ta rĩu ũguo angĩrora one tũramũrora ũguo, twagĩũkire tene na nĩ tũĩ kũina, araimire na kũrĩu na aroka kwambia kũrĩhwo haha na ithuĩ na tũtirĩhagwo. Mwana no one kĩande gĩa kũrĩrĩra, ũtungata wake nĩ ũkũgacĩra, nĩ kũmũrehe twamũrehe kana nĩ kũmũthinĩkania? Na githĩ tũtikĩbatie wendo ũcio ũthereme, tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, atĩ warũgama haha gũtungata, gwakinya nĩ rwĩmbo wauga ndĩraigua na ta rĩu ndakena nĩ arĩa mekũinaga maiga atĩrĩrĩ, na ndĩna rwĩmbo ndĩrenda kũina. No he handũ hakinyaga ta rĩu ngaigua atĩrĩrĩ, ndaigua rwĩmbo rũna na nĩ gũtungata ndĩratungata, nĩ ruoka. Githĩ tiguo? Rĩu ũcio wĩna rwĩmbo arenda kũina rĩ, no rũkorwo rũtiũĩkaine nakũ, nĩ aine rwĩmbo, ona thaburi nĩ aine, no nĩ ndarũgama ndaigua rwĩmbo ruoka. Nĩ ndekererie department ĩyo ĩthiĩ na mbere, department ya ushering na gũkũ tũtietagĩrĩra atĩ mũndũ erwo we nĩwe ũrĩrũgamaga harĩa mũrango-inĩ, nĩwe ũrĩheanaga mbahaca ĩ, nĩwe ũrĩkaga atĩa, nĩwe ũrĩmenyaga atĩa. Na andũ arĩa marutaga wĩra ũcio Ngai amũrathime, tondũ na hĩndĩ ĩrĩa yothe tũkoragwo gũkũ kanitha-inĩ tũtirĩ twaga arũme maratũteithĩrĩria, okorwo nĩ kuoya gĩkĩ, okorwo nĩ gwĩka ũndũ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na motugi. Na arĩa matahotaga gũka, tiragĩrĩrai, tondũ tũtingĩkĩrega gũthiĩ wĩra. Twakĩaga gũthiĩ wĩra ciana ikĩrĩkie, twaga gũthiĩ wĩra maũndũ maitũ meke atĩa? No tũkoragwo twĩ ngwatanĩro ĩmwe. Angorwo nĩ aya maratuoya mbica kana arĩa mĩgambo, rekei tũteithanie. Angorwo nĩ microphone rĩ, no ngekĩre ya kũigwo haha, no ngere ya kũigwo gũkũ, no ngere ya kũigwo gũkũ, microphone nĩ ya kũigwo kũ? Rekei tũhũthanĩrie rũgendo, mĩige haha, onao makahũthĩrwo nĩ tondũ rĩngĩ rũgendo no rũmaritũhĩre, makorwo matiraigua mũgambo ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩ ithuĩ tũraritũhia kĩ? Na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Maandĩko magathi na mbere makaiga atĩrĩrĩ, twĩ verse K, verse 5 B. Nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩthithi gĩaku kĩahohirwo mũthenya oro ũcio waciarirwo. Verse 6. Na hĩndĩ ĩrĩa ndahĩtũkĩire harĩ we, ngĩkuona ũgaragarĩte thakame-inĩ, nĩ kwĩra ndakwĩrire atĩrĩ, ona harĩa wĩ thakame-inĩ yaku tũra muoyo. Tũgaragarĩte thakame-inĩ na twanagaragara thakame-inĩ ya iciarĩro ya kĩhumo. Wĩna thakame nũ ũngĩenda gũkuona? Ona ũgaragarĩte thakame-inĩ, no thakame ti o muoyo, no ũkĩrĩ na muoyo, ũkagaragara thakame-inĩ, kĩhumo gĩaku gĩgakũgaragaria, ũgakorwo ũrathĩnio nĩ maũndũ, ũgathĩnio nĩ maũndũ. Saitani agakũrehera guoya, tiga gũthiĩ huduma, tiga gũthiĩ kuona bishofu,
Tariu makaga na ngagega nginya na ringi njiraga andu ona akawangware atiriri mutithie mugeithie baba wanyu na mukamwira njitagwo na nanyumite Kawangware nigetha aririkane kwina Kawangware renda kuhikahikwo mutingithie to mwendeirio guoya no andu angi maraima na kuu nginya makabook appointment magoka weekdays makohorwo makagia kihumo kiao makohorwo ihumo-ini ciao makagia indo makagia maundu manene magacoka kanitha kuria mathiaga no ithuĩ tugutura guku ithuĩ tukiri na ma ithuĩ tuhunjagiria uhoro wa thingu na uhoro wa ma tutingi we tuthi kwi mzai tutingithie ringi nyonaga andu magiuka kunjira ati ni ngwendaga onae na ngwendaga ati thio mugeciria inyuĩ ndakorire mũrĩ iguanie nĩ ngũkona ũcamba wa gũthiĩ na kĩrĩa ndakora no kĩo ngũmũgũkĩnyuithia ũcio guoya mwanyuithirie mweherie ndikwenda guoya ngera mũndũ ĩhĩ ngera na haha rĩu mũrĩũkaga haha nigetha muohorwo kihumo-ini riu uguo uga andu kwenda kuhura nyonaga nginya ageni moka mathia ni moi mathia kwararaini na guku tumahitaga na Kariuki moke na guku na mohoragwo uhoro wanyu turaina ihumo cianyu hau turaina mathina na mwikigongona-ini gio thingu no theru no horo wa ma ona mutingenda guthingata ona mutingenda kumenya na nĩ ndĩrĩũkaga gũkũ mũthenya wa Thursday kuma rũcinĩ nĩ ũndũ kĩ nigetha tũthingatie ũhoro ũyũ wa kĩhumo gĩaku na twĩranaga wega na noguo nderire andũ a Kawangware rĩrĩa ndaheirwo mũthenya wa ofici oire muthenya wa Tuesday na ndoya muthenya wa Tuesday ngimarĩria na ngimera wega biũ twa huduma Ngai oka eka maũndũ ngatho nĩ ithandũkũ rĩrĩkũ kĩrĩa gwĩka atĩ nĩ ithandũkũ rĩrĩkũ akorwo hena kĩndũ kĩngoniĩ rĩ na ithuĩ to gĩkũnginyĩrĩra twĩ hamwe andũ a Ngai koguo Thursday nĩ ndĩrĩkoragwo gũkũ Ngai amũrathime Etitherũ nĩ kwĩra ndakwĩrire atĩrĩ ona harĩa wĩ thakame-inĩ yaku tũra muoyo muthenya wa ũmũthĩ nĩ werwo ona harĩa wĩ thakame-inĩ ũgaragarĩte tũra muoyo ndũmĩrĩri cia Jehova nĩ cia kwarĩria na cia kwĩra tũra muoyo koguo arĩa macereirwo rĩu mũgũkĩigua kũhĩtũkĩra-inĩ tũra muoyo tondũ nĩ kwĩranirwo ndũmĩrĩri nĩ ĩrekereirio ũhoro wa gũtũra muoyo ona harĩa ũgaragarĩte kĩ thakame-inĩ tũra muoyo Etitherũ nĩ kwĩra ndakwĩrire atĩrĩ ona harĩa wĩ thakame-inĩ yaku tũra muoyo verse 7 na niĩ ngĩgĩcoka ngĩtũma ũingĩhe o ta kĩro kĩrĩa gĩa gĩthaka-inĩ nawe ũkĩongerereka ũkĩingĩha ona ũkĩneneha ũgĩgĩkinya o handũ ha gũtũma wonwo wĩ kĩrorerwa nacio nyondo ciaku ikĩhanda na ũkĩmeria njuĩrĩ no rĩrĩ wakorirwo ũrĩ o njaga na ũrĩ ũtheri wakorirwo ũrĩ njaga no rĩ kĩ atĩ Ngai twerwo Ngai agwĩkire atĩa atĩ na niĩ ngĩcoka ngĩtũma ũingĩhe o ta kĩro kĩrĩa gĩa gĩthaka-inĩ nawe ũkĩongerereka ũkĩingĩha ona ũkĩneneha ũgĩkinya o handũ ha gũtũma wonwo wĩ kĩrorerwa nacio nyondo ciaku ikĩhanda na ũkĩmera njuĩrĩ
nyondo ikoragwo cia wĩra ũrĩkũ? Ate? Cia kuongo nĩ andũ anene. Hallelujah. Hallelujah. Ate ukiongerereka no kineneha ugituika kirorerwa. Ukigĩa kĩro tondũ na mwana waku wenda aoke kanitha-inĩ thĩ nduonaga kuo kega ga kũmwĩkĩra. Na githĩ nduonaga na sadaka ya gũka. Na githĩ ndũrĩ na kĩro kĩega ithĩ ndũnenehete. Na githĩ ndwĩhandĩte wega. Ukiongerereka no kĩingĩha ũgĩcoka ũgĩtuĩka kĩrorerwo. Mũndũ uma thakame-inĩ. Ta rĩu nĩ ngwĩtĩkania na andũ arĩa metĩkĩtie na manatinio rũrĩra gũkũ. Tondũ nĩ kũrĩ tũtinĩtio rũrĩra. Na rũtitinagio ũguo. Wagĩũka gũtinio rũrĩra na ndũrĩ na kanyũi kana kahiũ. Wagĩũka gũtinĩrio rũrĩra na kĩ? Ũgũtigithũkanio na njogu na kĩ? Njĩrai andũ a Ngai twaranĩrie. Kanyũi keha gathondekagĩrwo kũ? Kagũragwo kũ? Kagũragwo nduka nĩguo? Kagũragwo na kĩ? Kuoguo haha nĩ kĩ? Tũthiĩ nduka tũkagũre kanyũi tondũ ti tũnyũi tuothe. No ũgũre kanyũi goke gagũtinie ũru. Ta rĩu haha nĩ mũgwĩtĩkania nani. Na aciari a tene nĩ mageraga ciana ngero njũru. Ũkoraga ũngĩ na gĩkonyo kĩigana ũũ. Ũgakora ũngĩ nĩ mũrenge karũrĩra wega. Githĩ tiguo? Aciari a tene Jesũ akumio. Cũcũ wa Mwangi. Jesũ akumio. Nĩkĩ mwatwĩkĩraga ikonyo cigana ũguo? Yasa, gĩgĩtinio nĩ kũrĩ gĩcomokaga. Nĩ ma kana tima? Niĩ thaa ici takĩona ciana iciaragwo na gĩkonyo. Gĩathire kũ? Hallelujah. Kũrĩ ciana itinagio rũrĩra rũu gĩkonyo kĩu ikaga kũhona na ihenya. Githĩ tiguo? Nĩ tondũ wa tũnyũi. Tondũ niĩ nani ndĩraiga atĩrĩ, githĩ maandĩko matiari ũguo? Githĩ mũthĩnjĩri Ngai tiwe gũgũka kũndinia rũrĩra? Niĩ nĩ niĩ ngwĩtuĩra kĩrĩa ngũtinio nakĩo. Ngathiĩ ha mũcaina ngagũra kanyũ. Ngoka na niĩ nĩ ndoka ndĩrenda ũndinie rũrĩra kũringana na maandĩko ma Ezekieli 16 na ngarikĩra mũno. Maandĩko thĩinĩ wa Ezekieli 16 maranjĩra ndiatinirio rũrĩra na ndiahakirwo cumbĩ. Na nĩ ndoka na kanyũi na nĩko gaka na ndĩrenda ũndinie thaa ici. No gũkũ gũtirĩ andũ ta acio. Acio nĩ a Ethiopia. Gũkũ nĩ andũ a Ngai ega honoku. Maiguaga mũgambo wa Ngai na magakena. Na magathĩkĩra mũga. Nake ũrĩa wĩna gũtũiguĩra ũrĩa roho arera kani. Ũrĩa wĩna gũtũiguĩra roho areka atĩa? Nĩ aigana maigua ta matinĩtio rũrĩra. Hallelujah. Nĩ aigana maigua matirĩ matinio rũrĩra. Wetereire kĩ mũndũ wa Ngai? Ndwĩharĩrĩrie ũtinio rũrĩra. Ũtigithũkanio na kĩhumo kĩa kũrĩa waciarĩirwo gĩa Ũkanani. Ũtigithũkanio na thoguo Mũamori na nyũkwa Mũhiti. Tarwe kwaca nginya ici nĩ ndũrĩrĩ. Rĩu ũnjĩre ndũrĩrĩ ici kĩhumo nĩ Kanani. Mũamori, Mũhiti. Karĩa ngũciara gegũkorwo gekĩ. Gegũkorwo gekĩ imata njĩrai. Karĩa gagaciarwo nĩ kau gagakorwo gekĩ.
gagateng'ũraga irio iriko tari na uge amenye indi no gwithayo muirũko wa mbura nene oginya itũũri-inĩ oginya itũũri-inĩ nĩ mbura nĩ njuru nĩ yurĩte mũtithaithe Ngai muirũko wa mbura nene oginya itũũri-inĩ oginya itũũri nĩ nioro mũndũ nĩethũkia menye arĩa akinyĩte marĩ hamwe na Ngai wao oginya itũũri-inĩ oginya itũũri-inĩ. Haleluya. Ndũmĩrĩri no mũramĩigua mũndũ amenye harĩa akinyanĩtie na Ngai wake oginya itũũri rĩthiĩ ta mainĩre rĩngĩ matinaigua. Hathĩ mbura nĩ njuru nĩ yurĩte mũtithaithe Ngai mũithũko wa mbura nene oginya itũũri-inĩ oginya itũũri nĩ nioro mũndũ nĩethũkia menye arĩa akinyĩte marĩ hamwe na Ngai wao oginya itũũri-inĩ oginya itũũri-inĩ. Haleluya. Twerwo mũndũ athaithe Nga nĩ twaigua hau nĩ twaigua ũhoro wa o mũndũ athaithe Nga nĩ tondũ o mũndũ harĩa arĩ mũndũ arũgamĩte na magũrũ make ũguo haha hatirĩ atĩ niĩ na mũthuri wakwa haha kana na ciana ciakwa haha nĩ thaithe Ngai wakwa na ngũthaitha Ngai wakwa ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai nĩ tondũ ithuĩ yani kana andũ arĩa Ngai arehaga gũkũ ndarehaga mũndũ wa gũka tu o kĩhonoko gĩake wiki ũrehagwo kũringana na maandĩko marĩa tũgũthomagĩrwo rũcinĩ iheo iria Ngai akũhete kĩrĩa akũhe ũgathakĩra nakĩo harĩa kĩrĩa akũhe ũgathakĩra nawe haha gũtekũhĩngĩcana he maandĩko mangenagia thĩinĩ wa Joeli atĩ mbarathi hĩndĩ ĩrĩa irateng'era citeng'eraga ikaingĩrĩra ndirica-inĩ na gũtirĩ hĩngĩcaga ĩngĩ na ngenagĩra Ngai tondũ ndirĩ ndona ũhoro wa mũhĩngĩcano thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na ndũgũka atĩ ũkĩgera haha mũrahĩngĩcana na ũyũ mũndũ arũagĩra raini-inĩ yake. Andũ arĩa magũkũ mahetwo iheo nyingĩ to kĩmwe tu to gũthaithana to kũhoera mũraika wa kũhonania to gũthaithanĩra mũraika wa kuohorana to iheo nyingĩ iria cigũkũ kũrĩ makĩrĩrĩirio na nĩ aingĩ hakuhĩ inyuothe gũtirĩ mũndũ wĩna kĩheo kĩmwe gũkũ na nĩkĩo ngocaga Ngai tondũ nĩ amwĩkĩte wega na akamũrera na akamũgimaria no ũrĩa ũtareretwo no ekũrereka tondũ githĩ tũtinagĩrwo nĩ Bishop akĩinĩra Ngai atĩ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩ ũkai tũcire twenyũre ngo githĩ itigua andũ a Ngai gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio twaikara atĩ tũroka Sunday tũgakĩgũtha nyĩmbo igĩrĩ cia kĩroho tũgaikũrũkia na mahoya gũtirĩagwo nĩ nyĩmbo igĩrĩ cia kĩroho gũikũrũkia na mahoya tũkagoya ngari tũkagata tũkainũka gwitũ na tũkaiga tuma kanitha hena gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio na ĩtĩkĩrai mũke tũcire twenyũre ngoro nigetha tũmenye maũndũ marĩa thiri ndiku cia mũcukani tũcimenye tũcitaũkwo nigetha matharaita marĩa Ngai atũhete namo na atwĩhokeire o mũndũ rita rĩake. Tarĩu ira nĩ ndĩrakenire mũno ndona ũrĩa andũ mararuta wĩra atĩ nginya arĩa maracaba gũtirĩ kũhĩngĩcana ũrona mũndũ oka raini yake kũragĩrĩra na kũragĩrĩra
Ngai amũrathime ngugo rĩngĩ nĩ ũndũ wa wĩra mwega na inyuĩ maũndũ manyu rĩrĩa magakinyĩrĩra Ngai akamwĩka o ta ũrĩa kwagĩrĩire akamwĩtanĩra o ta ũrĩa kwagĩrĩire. Maandĩko magathi na mbere makaiga atĩrĩrĩ twĩ verse 8 haha nacio nyondo ciaku ikĩhanda na ũkĩmeria njuĩrĩ. Mwana wa kũgaragara thakame-inĩ rĩ no ngakoragwo na nyondo ciehanda kĩ na ikĩhandaga iria ngũu cirehanda kĩ cikwĩhanda kĩ nyondo cikwĩhanda kĩ ta rĩu kwĩ amwe aitũ tũngĩruta gacikirio nĩ kwĩra mwana ongera na hau nyonya na huko ona ndũramũgarũra nĩ kũmũkundĩka we ũramũikĩria na hau haleluya. Na icio nĩrerwo nĩ cikehanda wega igaikara ũguo ta thaa thita atĩ we wathi wacaria gacikirio gaku wacikirio ũguo rĩu ũreciria atĩ wacemania na Ibura ndararora ũthiũ kana mĩgũtha ekũrora atĩ haha rĩu weciria nĩ wamũhĩngĩca cindwe. Tũgĩcicikiria tũtiracikiria atĩ nĩgetha tũhĩngĩce andũ a Ngai atĩ kana Karisi akũrora ũguo kana Maina pastor arakũrora ũguo akona ũyũ ma pasio na tondũ he mũkũrũma na tondũ aiga nĩ arĩ tũcũcũ niĩ ma ndĩraigua arora thaa thita ũkagũithia andũ a Ngai. Twĩkaga ũguo nĩgetha twatua kũrũga rĩ igagĩtiga gũkĩrũga mũno thĩinĩ wa gũkũ no Ethiopia ciĩkagwo ũguo nĩgetha ihĩngĩce andũ a Ngai no ũrĩa wĩkaga ũguo nĩgetha ahĩngĩce andũ a Ngai acindwe. Nĩwaigua haha nĩ ikwĩhanda na nĩ njũĩ nĩ mũramena no nĩ nyandĩkĩte ũguo kũrakũra yaria baba tamwe maiga muoyo mokano baya tiro yototoro ni Jehova namutuike tatu kege munyiria ria tiro usame utugi wa Jesu amutuike tatu kege munyiria ria tiro usame utugi wa Jesu. Haleluya. Kamokoruta iriako mokoruta iriako githireti kuma nyondo-inĩ na nĩ Ngai ũciũmbĩte koguo tũgĩe andũ ega ma kũhandwo nĩ Ngai kĩrĩa tũraruta ndakuongithia iria ũkanyua iria rĩa kĩroho ũgakũra na ũkagimara angorwo nĩ nyondo ndanengera mũndũ ta ainamire nĩkĩ ararora thimũ-inĩ akonga na agakũra akanyua iria rĩa kĩro agakũra na agakena nĩguo ndarĩroreria mwena ũyũ ũngĩ ongorwo nĩ mũtumia nake anyita ĩno ya mwena ũyũ ageka atĩa agakũra kĩro tukakorwo tondũ rĩaima githĩ rĩtiĩkaga atĩ rĩtiongererekaga rĩngĩ kenjaria haha ũhoro wa nyondo tondũ nĩ tũgĩkinyire
na nĩ hagĩũkire. Ndekire ũguo my sister wĩho akĩgĩa mwana akĩrwara, arwara akĩthũka mũtwe, agĩtwarwo thibitarĩ kana nĩ gagũciarwo. Niĩ ndiarĩ na mwana mũnini to mwana wakwa arĩ mũnene ũrĩa warĩ mũnini. Kana goka ndareherwo rĩ, baba wao rĩu kũrĩa my sister ahikĩte rĩ, akaneanire mũciĩ na mami witũ arĩ wĩra. Niĩ ngĩoya kana. Ndoya kana ndakane mũnyonyi, mwana wa kuma na nda nĩoĩ mũnyonyi. Ndamũne mũnyonyi akarĩra ĩ. Niĩ ngĩmenya we wanyonete ũtukũ. Niĩ ndokĩraga ngathambia irio cia mwana wega. Ngamũne. Akonga akaigua itiraima iria. Ngamũne mũnyonyi akanyua iria akanina. Tũgĩthiĩ ũguo, haiya, mwana kũgucagucia. Nyondo ambia kumia iria. Nyondo thĩrĩrĩkia iria ma. Kĩhĩ kĩongire mĩaka. Cikĩnyererĩkia ĩ. Mĩaka. Kĩhĩ mamu wa waima thibitarĩ oka akiuga nĩ ndĩramũtunya mwana. Na kĩhĩ ndiongithagia mũthenya tondũ ndiendaga kuonwo nĩ ndĩrongithia. Na andũ aitũ maigue matiũĩ. Niĩ no nina kĩhĩ tũhũĩ. Ndakĩongithagia ũtukũ. Rĩrĩa nyondo ciaimirie iria biũ ndongithagia kĩhĩ ũtukũ. Rĩu mũthenya nĩ ndonaga gĩkĩnjĩka ũũ. Kĩanjĩkaga ũũ. Gĩkĩongama, gĩkĩigana ũũ. Kĩhĩ gĩkĩgarũrũka gĩtiga kũhana nyina gĩkĩhana. Kĩhĩ gĩakinyia standard 5 mamu wao ngĩmũcokeria mwana. No kĩhĩ no gĩokaga. Gĩgoka kũrĩ niĩ kanjĩra si ukae chini. Ufanye nini? Ninyonye. Kakĩra hapana, soma. Mamu wao nĩ acokire akĩgĩa kana kangĩ na ndarware. Akĩgĩa kangĩ. Akĩgĩa agĩkua. Rĩu akua rĩ, kĩhĩ ũgũtwara kũ? Cikĩanjia kũremanwo na mami, sowe. Sowe akona kĩhĩ nĩ kĩng'athia na ti kĩng'athia mwana ũcio nĩ mũhoreri na mbemu. Ngĩmenya rĩu gĩkĩ kĩhĩ tondũ nĩ ndakĩheire iria gĩkĩ. Rĩu no ndĩkĩoire. Kĩhĩ ngĩoya. Ndĩ nyina ndagĩkua. Kĩhĩ githĩ ndiagĩtuĩka ndĩ nake. Kĩhĩ twagĩikara nakĩo nĩ mũthuri ti kĩhĩ rĩu. Nĩ mũndũ mũgima. Ena mĩaka 30. Rĩrĩa ndĩrathamire kũrĩa ndĩrarĩ ndatuĩka nĩ ngũgĩthiĩ kwa ndakĩheo handũ na gũkũ gwa ciana ici ingĩ rĩ. Tũrathiĩ nawe. Nĩ tũthiĩ. Tũgĩthiĩ. Kĩhĩ ndĩgĩakĩire hau. Na gĩakwa tiakĩte. Rĩu rĩ, ĩti tũkĩaria ũhoro wa nyondo tondũ nĩ igĩũkire. Nĩ tũkũrega kuongithia. Iria rĩa kĩroho. Riume wega andũ manyotoke. Mũndũ ũtararĩ na gĩkeno agĩe gĩkeno. Mũndũ ũtararĩ na mwĩrĩgĩrĩro agĩe na mwĩrĩgĩrĩro. Mũndũ ũtararĩ na mwĩhoko agĩe na mwĩhoko. Na inyuĩ maciana cikuagĩrwo mũkambia gũciĩraga cithiĩ kaburi kwĩ nyina. Atĩ thiĩ koria nyũkwa kaburi-inĩ. Atĩ mwana ũcio ciarĩtwo kwanyu. Ndũngĩona tarĩ mũndũ. Ũmũtecaga ũkamũteca. Ngai wa ciana cia ngoriai. Na Ngai wa atumia a ndigwa. Ritho rĩake no rĩrona. Ritho rĩake nĩ rĩrona. Rĩu njokaga ngerwo atĩrĩrĩ nĩ aya angĩ. We nĩ watũrĩkire na ngĩmũgarũra rĩtwa. Etagwo Ng'ang'a. Ngĩmwĩta Mwaũra. Ngĩgĩa baba. Matha we nĩ wogakagĩrĩra Mwaũra mũno.
amuria ndimuogokagirira guku ndirathire undiriri ingirathire to kwihitia andu na hiti nyamu ri na we uri ona kuu nduroka ri mwauragithi tiwe unangagira we ni unangagira kiraki na ngaigua ngigocanga kuu tukire ni tondu wake na ndona uria nginya aria maima toro ni mokirire maigue cia iria guthiririka mokirire na we ciana ikua kwanyu gukuagwo na wina kwasa wina mwana orongithia na ndungiteithia mwana no tha ici ni gwathukire tondu andu ni marwari mwana ahota gukorwo mwega nawe nduri mwega muthu koguo na nani ni yokire githe tiguo ndukimugurire nani akure no muonie wendo na no ekugimara githe itigu andu a Ngai koguo mugiuka kuonga Thursday kana hindi ria ingi muguka kuonga ri mukamenya ici ni irutaga iria kimiujica koguo ni uke wihaririirie ati kiria urenda no ukuona wenda thayo no ukuona wenda gikeno no ukuona wenda ukiria ukwenda ciumagia kimiujica o uguo rikambia gutherera rigaturikia nginya getagwo gacikamata kana gacikirio getagwo gatu mutinjire getagwo gatu gacikirio igaturikia gacikirio riu atumia mahonokire ona matiikiraga Zipora no ngamwikiraga haleluya tugie na gikeno kia Ngai na thayo wa Ngai twi thiini wa nyumba ya Ngai mundu we na kindu na mundu utari ithuothe tugomane hamwe hari ugutinirio karurira gaku twainirwo rwimbo ndukanyota na ndukahuta na ciugo cia Ngai ni ciama na nima ndukanyota na ndukahuta mundu uraragira guku guoko iguru mundu uraragira ona nitumenyaga kuria irio ciumaga ona nitumenyaga ciana ithomaga atia ona nitumenyaga nyumba irihagwo atia niki tondu Ngai ni aroka agaturuta thakame-ini kuria tugaragarite tondu saitani okaga agagukubikania na guoya agakwira watungata ri na haha njuke muno sana nginya ni andu aria marathikiriria ri andu aingi muno mena nja na andu aingi muno na manoka kuria riu nie ri heagwo mutu ni sponsor ndahonoka ri ciana ciakwa iririaga ki tondu ni wathama uthamaki-ini ucio woka uthamaki-ini uyu ri ndugerie na wone uthamaki uyu ndwiagagira gia kuria uthamaki wa Jesu Kristo utakiagagira gia kuria uthamaki wa nginya aria matigite maundu mau nigetha ni undu wa ciana ciao igithomaga igakiria nginya ona aria twina thuri ni igana ira uhoro ucio nyumba-ini ya Ngai haleluya mutirore ni igana ira aria ira rugamai aria aira a uhoro ucio haleluya Ngai amurathime ikarai thi uthamaki witu ndwagaga gia kuria uthamaki witu ndwagaga gia kunyua we wina na hau nja uigua ndungihonoka ni tondu ndukage kureherwo mutu hindi ria muthuri ucio anyitukio ni mutumia wake thimu urutaga ku kana muhingiriria akaiga nduguthie mutu urutaga ku yoga mukua ni ngaragu
no ti nyue ndirariria inyue muri ahonoku ndirariria uria wina na kuuga ndangitungata tondu ndangikara tari muthuri uthamaki-inĩ wa Jesu Kristo wi kila kitu wi irio njega manyama maingĩ masoda maingĩ ma university fees maingĩ maria maingĩ indo nyingĩ muturire mwega ona nginya makiri marandirodi na ti athuri ni urenda kunjira ati muthuri ati tariu no kiathomithirie ciana anjakire na njakire broti kuhenio henagio muthuri ucio aguraga kanuthu kana gakuota riria aramenya niguo aroka mugakahagira kau mukaria muririaga ririoka no wehoko uthamaki witu uguraga nyama o muthenya itiagaga wehoko uthamaki wa Jesu Kristo iria ritiagaga mundu uyu ona nginya rikuaga gutwara mukawa tondu ndarenda uteithie ciana ciaku agathia agakugurira kahua agakugurira iria ukanyua kiria giothe urenda agaitanga mbia itigaguteithia iria ciothe uguthie utware ta haria Ayubu aigaga te magatoma ota mai mao niguo kiugo kiugite no gukunengeraga ciringi uguo ati kia ukarihire mwana cukuru nie ningugutiga ona ndundeithagia urarora riu renda kunjira ati mundu uyu ni mukigu muno na niwe wombirwo ni Ngai wa mbere muthuri niwe kiambiriria kia Ngai atige guteithia gwake kana atige kuhe nyina kindu we wa kiumba oke akuhe nawe wi mucie wona muthuri ni athie kiririria no mwende no muthaithire Ngai umwende makiria we ni urehagirwo iria nyingi ona ukiri gwake no ciana kou athia amenya nyumba nirarihwo akora agaoka agakore gwaku mwega muno ona wegia wa komba kuri andu anyu na wakomba kuri andu aria angi nyumba ikarihwo we nawe guku thie na nduri hakiri wega mbia ugathie ukarihira maraya nyumba matirihagirwo na we urathikiriria we uranyona tondu aria marathikiriria gutire mundu ta ucio uria urihagirwo njira ni arihagirwo na agekirwo maundu mothe koguo ni twende athuri aitu twende atumia aitu aria tutari Ngai no egutuhe maundu maitu mothe turutithie iheo citu wira maundu ma matwarane haleluya mukenete muno tutinde hau ha nyondo ni twehera tweherire undu ndiraigua na reke kendigerie njau yone gya kunyua acha niachie itagwo ndama kana njau kendigerie njau au ndikage gya kuonga haleluya ukimeria njuiri cia mera njuiri iroga iciokaga ta uhoro wa wendo wa kwenda Ngai haha muririkane hena mandiko thiini wa tiririri bururi maria maragia uhoro wa hindi iria mutumia wa Manoa akorirwo ni muraika na kirwo ndakanyue kindu kiruru na kirwo kana kau agaciara ndakana kenje njuiri tondu hinya wako wi njuiri-ini iriku na githe tutithomaga na tukaigua hinya uria atungatire naguo akirũirĩra Israeli akimarugamirira miaka iyo iragwo Biblia-ini na ndagika ya mwico ithe tutionaga riria enjirwo njuiri hinya wake noho wekire atia koguo njuiri irugamagirira hinya kana kwenda Ngai tondu wenda Ngai mandiko thiini wa gucokerithia mathani maiga enda Ngai na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe wa mwenda na kuo kumwenda kou njuiri-ini icio ni arikiraga hinya ucio ni urikumaga ngoma na ni iria thikaga
hinya-inĩ ũcio nĩ ũriugaga nĩ gwĩkĩkĩona na nĩ kũrĩkĩkaga. Hinya-inĩ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ thibitarĩ tondũ nĩ twerirwo wega atĩ moko maitũ nĩkuo thibitarĩ ciakĩtwo, no ithuĩ tũĩ thibitarĩ iria ciakĩtwo. Na nĩ wega nĩ tũthiaga thibitarĩ tondũ ndagĩtarĩ nĩ mahetwo ũgĩ nĩ Ngai. Mũrũ wa ithe witũ Ruka arĩ ndagĩtarĩ, ko tũtingĩnyarara ũhoro ũcio. No sana moko-inĩ maku nĩmo mena thibitarĩ, nĩ ũrĩ marutithagia wĩra tondũ Ngai nĩ arekete na nĩ egũtũma njuĩrĩ ciaku ikũre. Ona Samson enjwo njuĩrĩ, tũiguaga maandĩko magĩtwĩra atĩ njuĩrĩ icio no ciathire na mbere ikĩmera, na ciamera ahoire Ngai akĩmwĩra, akĩra tondũ atuĩtwo comedian wa gũthekagia andũ tondũ nĩ agĩkũrirwo maitho. Arĩa marĩ kũu amerire nyitithia gĩkĩngĩ, gĩtagwo gĩkĩngĩ, gĩtugĩ kĩa nyũmba ĩyo arĩ na gĩtugĩ gĩkĩngĩ, moko make merĩ mekire nyũmba ĩyo ũguo. Ta ũrĩa ndĩrona moko maku magĩka ũguo nĩgetha maingate kĩhumo, ũrĩa ndĩrona moko maku manyitĩte kĩhumo kĩa baba na kĩa mami, ũrũgamĩte kũrĩa waciarĩirwo. Oha ũmenye ũnyitanĩirie maũndũ matatũ. Ũrũgamĩte kũrĩa waciarĩirwo, tareke njũke haha, ũrũgamĩte kũrĩa waciarĩirwo, githĩ haha rĩu tiho ndagĩciarĩirwo. Ũranyita kĩhumo kĩa baba wanyu, kĩhumo kĩa mami wanyu, ũkahoya Ngai, Ngai ndeithia, ũhe hinya, ndĩhĩrie ritho rĩmwe rĩakwa. Samson anyenyirie nyũmba ĩyo, akĩũraga andũ aingĩ gũkĩra arĩa othe anoraga. Gũtiramakania kana nĩ tũcereirwo nĩ gũtinio rũrĩra. Ta atĩ hĩndĩ ĩno twamenya na twataũkĩrwo, tũkũnyita mwena ũyũ na tũnyite mwena ũyũ, tũrũgame wega. Kampeni ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ akuga Jesũ witũ nĩ ahotanĩte, twĩte moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie, gĩtũnjinjiri tũtarĩ na guoya. Haleluya. Atĩ tuoete moko na igũrũ magũrũ twĩkĩte atĩa? Tũkinyĩrĩirie, tũrangĩte kĩhumo gitũ, tũgĩtagia ũthamaki wa Ngai, nĩkĩo tuoyaga moko na igũrũ. Ũthamaki wa Ngai woka, kĩhumo gĩgakorwo kĩ rungu. Wanyita mwena na wanyita mwena wenyenyi ũguo, gũtirĩ ngoma ĩgwĩtiria hema-inĩ ciaku, gũtirĩ ngoma ĩgwĩtiria he rũciaro rwaku rũrĩa ũgũciara. Ũkũrũtinĩria rũrĩra ũhotithĩtio nĩ Ngai na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa akũhete. Watinia rũrĩra, gũtirĩ ũndũ marĩa we ũgereire magecokera. Gũtirĩ ũndũ ũgwĩcokera he ciana ciaku na he family, ciana ciaku nginya iria igoka thutha-inĩ, megũkorwo marĩ andũ arathime, andũ metigĩrĩte Ngai, andũ mendete Ngai. Koguo Ngai agĩtũguna na hinya wake na ũhoti wake. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twĩmenye, twĩtaũkwo, twĩkũrane atĩ mũndũ ararũĩra mũgũnda wa baba nĩ andũ moranagia nĩ mũnene. Ta rĩu ũngĩũka wanjie gũthambia haha mũrango-inĩ ũyũ, nake ũrĩa ũngĩ ambie o hau, ũrĩa ũngĩ ambie haha, ũrĩa ũngĩ oke ahure itĩ, tũtigomana na tũtikũhĩngĩcana. Na wĩ haha rĩ, nĩ tũngĩũka kũhura itĩ ithuerĩ, nĩ tũkwambia kwĩra ũrona atĩa, rĩu ũrĩa karathiĩ rĩ nĩ gathongomanu, ũrona kanitha atĩa, ũrona akibishop atĩa, ũrona mamu atĩa, pastor amuona atĩa. Nĩ twĩna thaa cia kwaria tondũ wĩkonera nani ndĩkonera nani ndĩkona ĩrĩkũ. Tũgĩe na kwendana kũingĩ, rekei tũigue, na nĩ ndĩmũnogirie mũtinogete. Verse 8 ketũrĩkĩrĩrie 7. No rĩrĩ wakorirwo ũrĩ o njaga na ũrĩ ũtheri, nĩ warekererio kĩro, nĩ werorerwo, nĩ watuĩka kĩrorerwo kĩonwo, nyondo nĩ ciehanda, nĩ wameria njuĩrĩ,
no wakorirwo uri o njaga bado uri o njaga ona wona ati ndakihonokire mundu ahonoka mothe ni guthira mathiraga werwo no ureciria kwanza riu we kihumo kia kurio ciareirwo ri kiu akiri kihumo kiritu muno akiri Ngai aiguire tha guka handa gikaigire ukanyua nyimbo igire cia kiroho gaikurukia na ihoya rimwe tu ni gikuingata kihumo nake mamu wanyu kwanza kwa mamu wanyu ri ni kuogere kwa baba wanyu bado maandiko maraiga wakorirwo uri o njaga ona uri utheri na handu he njaga na hari utheri ri na githe Ngai oka na nguo yake gutuhumba na githe ndekuona handu ha kuhumba ta riu Ngai angiuka to muthi angore ndi muohore ndi mukure ndi na maundu mothe kila kitu niko nae ona nguo ria angikurehera gatani wake mwega uria humbanaga kuma matu-ini ri nigetha witiragie ri maundu moru ri angikuhumba kina wi nguo wina nguo bado turi o njaga no turabatara iguru ri tuhu ningi verse 8 mwathani Jehova oigite atiri hindi ria ndahitukiire hari we ngikurora ri ni ndonire ati ihinda riu nirio riaku riari riaku ria kwendeka ngigutamburukiria nguo yakwa iria ndaya ngikuhumba njaga Ngai ahitukira akiona tore arahituka muthenya wa umuthi akona tondu wi njaga agucururie nguo ndaya iria njega ya witikio akuhumbe nigetha wetikia undu uria wetikia wauga tu na kanua gaku tondu ciugo cia ndungata cia Ngai ni ire hinya undu ucio ugekika gutari kugera njira ndaya koguo tumenyagirire ciugo iria turaria tondu nguo iria turahumbo ni Ngai muthenya wa muthi ya witikio niwe eriugaga kirima giki thenga ngigathenga ukauga na ndaiga kuma umuthi ni ndetigithukania na undu uyu hau ona tari kundu kuingi ni ndoraga ngona kundu kuingi ona makanitha-ini andu aria makoragwo makiinithia makorwo me kigongona-ini kia gayism na kigongona-ini kia lesbianism tondu we mundu ucio oka aige ni ahonoka that's all oka huha kinanda giake wega uguo akiui roho wa Ngai no ukuharuruka mundu ucio ndarathomerwo maathani mundu ucio ndarathomerwo horo mundu ucio ndaraheo horo wa Ezekiel 16 ndarerwo horo wa gutinio rurira ndarerwo horo wa kuhumbwo njaga mundu ucio ona aroria ni kwasa ona ainoguo nawe tondu ahumbitwo kiundu kingi kia undaimono nginya nawe muhonoku wi kundu kou ukaigua nginya ni uramwiririria kina ni ngi ona ndangikwenda muiretu ndukunje mburi na rua uramwiririria ki na ndangikwenda ona ndangikuona we nawe mwanake ndukunje mburi na rua na mundu ni witu na Ngai uyu uramwiririria muiretu ucio ndungimuona aona mungikorwo mwi bathi angikuonera bathi mutingionana na kiu ureciria na kiu ureririria ndungikiona ni lesbian na nigi cikimenya riu ciikara na kuu ni ikumenyekana ni igukurikana riu ciehithite makanitha-ini na nikio haha twainirwo twerwo tondu muiyuro wa mbura ni urite na ni muiyuro wikuo tuthaithe Ngai nigetha itu riri riehere thiini wa nyumba ya Ngai ngakenera Ngai tondu guku akorwo gukaga ugeka uria gwiciria kana uria ukwenda wetereire ati Archbishop akwire uma uthie guku gutigo ikara ngi uma uthie guku gutigo ikara itharia guku tigwa itharia weterera mamu agakwira ukira uthie
oi nigetha wone mahiga ma kumuhura ndagakwira urirugagirwe no nyungu ukaheo nyondo ikaimia iria ikaimia ngino kiume haria gutiri ugakwira ugathie ukiuga koguo na ti kwega gathie ugicambagia kigongona giki gitingetirio ni maroho macio na akorwo kwi roho urehaririria guka kana wikuo yuria murango utome na utorio na uhuke rwimbo rwiho ruinagwo ati magongona maria marutitwo Yesu wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi, magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa kwenda oya maroharagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Ni magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa kwenda oya maroharagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Ni magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa kwenda oya maroharagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Nĩ magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ ndaoya maroharagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Namo magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa ndungata ici twahoya maroharagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa kũhoya kwa ndahoya maroharagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Ni magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa matwahoya maroharagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Atĩ magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa muoyo wakwa ndahoya maroharagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Ni magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ ndahoya maroharagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. tumũra kanua gaku nĩ ũndũ wa magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ igũrũ rĩa muoyo waku, igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, igũrũ rĩa mũciĩ waku, igũrũ rĩa ũtungata waku, igũrũ rĩa ngoro yaku, igũrũ rĩa bamĩrĩ yaku, igũrũ rĩa kĩgongona kĩa Ngai. Magongona macio matome, mahuke, maharagane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Tũhetwo rĩĩtwa rĩtheru, rĩ hinya na rĩrĩ ũhoti, atĩ kuuga tu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo magongona macio mothe mahuke, matome, maharagane
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Magongona marĩa mothe marutĩtwo kwa ngoma nĩ tondũ wa ũtungata waku kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ atĩ nĩgetha gay cingĩrage na mũromo ũrĩa kana lesbian cingĩrage na mũromo ũrĩa. Magongona macio mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũroetĩkĩra matome, mahuke, matorio na maharagane. Marotumanĩrwo nĩ njĩra rĩrĩa megũka gũcaria kĩgongona gĩkĩ. Maroaga ũtheri wa kũmonereria nĩ nakũ. Marohĩngĩca na marothobocana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Baba rohumba nguo ndaya thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Magongona macio mothe marwarĩrio nĩ thakame ya Jesũ Kristo, tondũ kwĩna igongona rĩmwe na rĩa kũigana rĩrĩa Jesũ Kristo warutire igũrũ rĩa ũtungata na igũrũ rĩa wĩra waku. Magongona macio mothe marohwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maroharũrũkio maikio irima rĩtarĩ gĩturi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maroaga njĩra ya gũka kũhĩtithia andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũtheri waku ũrorĩra andũ aku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Marohingũrwo maitho nĩwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha Ngai ũmatuge na ũmatungatĩre ũrĩa ũkwenda Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Ũratwĩrire tũhũthĩre rĩtwa rĩrĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti atĩ ngoma thũku nĩ irĩtigaga andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Moritũ marĩa matũgiragia tũgũtungatĩre marotoma, marohuka, marotorio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Nguo yaku Baba ĩrĩa waiga nĩ ũkũharũrũkia ũhumbe andũ aku mũthamaki wa riri, ĩrwe magĩrĩra na ĩrwe maigana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Kĩgongona gĩaku kĩrwagĩrĩrwo nĩ nguo ĩno waharũrũkia ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Kĩrokorwo kĩna ũtorania nĩ tondũ nĩ watwĩra nginya njuĩrĩ nĩ wagũtũma imere Mwathani cia gũkwenda na gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Magongona marĩa mothe marutĩtwo nĩ tondũ wa ndungata ciaku Bishop John Githire na Bishop Rachel Wangarĩ, nĩ tondũ wa mũciĩ wao marotoma, marohuka, maroharagana, marothira, marwagio kĩene. Magongona marĩa marutĩtwo nĩ tondũ kwa ngoma nĩ tondũ wa thĩnjĩri wao ũrĩa marekereirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Marotoma, marohuka, maroharagana, marwagithio kĩene. Ũrotuma njĩra njerũ torĩa watwĩra mũthamaki wa Isiraeli atĩ nĩ wakwarũkia nguo ndaya yũke ĩhumbwo nĩ ndungata ciaku magĩgũthĩnjĩra, magũthĩnjagĩre me thĩinĩ wa nguo ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Twatĩa rĩtwa rĩaku na twarĩambararia Mwathani Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũratwĩrire mothe tũhoyage twĩ mbere-inĩ yaku. Magongona marĩa marutĩtwo nĩ tondũ wa athuri a kĩgongona gĩkĩ na arĩa mathikagĩrĩria ũhoro ũyũ mwega marotoma, marohuka, marothira, maroharagana. Magongona marĩa marutĩirwo nĩgetha athuri matigakindagĩrie kwao marotomera kĩgongona-inĩ, marohuka, marotoma, maroharagana. Magongona macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Magongona marĩa marutĩirwo atumia a kĩgongona gĩaku marotoma, marohuka nĩgetha atĩ maimage magathiĩ gũtiga athuri ao mathiĩ mĩũrũro. Marotomera kĩgongona-inĩ, marohuka, maroharagana, marothira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Magongona marĩa marutĩirwo kwa ngoma nĩ tondũ wa airĩtu a kĩgongona gĩkĩ nĩgetha matikahike ona anake matikahikanie. Magongona macio marotoma, marohuka, marothira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Magongona marĩa marutĩirwo nĩgetha tũtigathiĩ mbere, tũtigatonge, tũtigakinyũkie, tũtikone maũndũ manene, tũtikegũrĩra mĩgũnda, tũtikekĩre maũndũ. Magongona macio marutĩirwo kwa ngoma marotoma, marohuka, marotorio, maroharaganio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Tũgetĩkia igongona rĩaku
nĩrĩo rĩmwe na rĩa kũigana. Ũrarutire gatũrũme gatarĩ na ũru, ũrarutire gatũrũme gatarĩ na ũgũ, ũrarutire gatũrũme gathingu, ũrarutire gatũrũme kena riri, nĩgetha kahote magongona macio mothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti twahoya ona twacokia ngatho. Magongona mothe marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ ndahoya maroagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa mũciĩ wakwa ndahoya maroagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa mũri waku ndahoya maroagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa wanake wakwa ndahoya marotoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ ndahoya maroagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ ndahoya maroagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Nĩ magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa mĩoyo itũ ndahoya maroagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa mĩoyo itũ ndahoya maroagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa mĩoyo itũ ndahoya maroagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa mĩoyo itũ ndahoya maroagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. O mũndũ nĩ auge nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre yake ĩrĩa yothe Saitani magongona marĩa marutĩtwo nĩ ũndũ wa muoyo wake nĩ auge erotoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo.
loini na maithori neubĩte nguo ithakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakehie thĩ Mwathani mũnene na mũigua-tha egĩthĩnjĩro-inĩ na maithori neubĩte nguo ithakame yothe ya gũthaitha Ngai wa igũrũ ndakehie thĩ mũrĩithia gakena ĩrĩa kona nĩcio imĩra ciothe gĩthaka-inĩ neubĩte nguo ithakame yothe ya gũthaitha Ngai wa igũrũ ndakehie thĩ neubĩte nguo ithakame yothe ya gũthaitha Ngai wa igũrũ ndakehie thĩ mũrĩithi gakena rĩrĩa kona icio imĩra ciothe gĩthaka-inĩ neubĩte nguo ithakame yothe ya gũthaitha Ngai wa igũrũ ndakehie thĩ. Mũndũ wothe nĩ arũgame na igũrũ, atue moko maitũ na igũrũ. Awa mũthingu kĩgongona gĩtheru kĩa mũcio wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ũtungata ũcio wa ihinda rĩna ithaa rĩrĩ, ndagũthaitha wĩ gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa matu-inĩ
witikire kuhitha andu aya na thakame ya Jesu Kristo mauru mothe maria marutururwo matikarehe kwirihiria matigakore athuri aitu matigakore atumia aitu matigakore ciana citu matigakore indo citu matigakore family citu ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo itikira kuhitha nginya ndungata ciaku kuria mari mwathani mahithe na thakame ya Jesu Kristo maroho maya matigathi kwirihiria na indo irio mahete matikerihirie na motungata mao matikerihirie na mĩĩrĩ yao Ngai nĩ watwĩrĩra wega na watwĩra nĩ watuhe nguo ĩrĩa yumĩte matu-inĩ na iyũrĩte thakame yothe ya gũgũthaitha mwathani ũguo nĩguo twagũthaitha tũgĩtĩkia atĩ maroho mothe marĩa makũmwo nĩ mathĩka na nĩ maigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge haleluya ikarai thĩ tu ndekererie mũthĩ mũkũmena ndekererie maandĩko mau tuma verse K verse 8 Ningĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ hĩndĩ ĩrĩa ndahĩtũkĩire harĩ we ngĩkũrora rĩ nĩ ndonire atĩ ihinda rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩaku rĩa kwendeka to rĩa Ngai ona mũthenya wa ũmũthĩ atĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku rĩa kwendeka ngĩgũtambũrũkĩria nguo yakwa ĩrĩa ndaya koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩ mathaithana-inĩ kana hĩndĩ ĩrĩa wĩ mahoya-inĩ nguo ĩyo Ngai akũharũrũkĩria gũtirĩ ribĩnji ĩrĩkumaga na thutha na nĩkĩo wonaga ndungata cia Ngai cina nguo cia wĩra tondũ hĩndĩ ĩrĩa maruta igongona maroho kana ndaimono ciumanaga na nguo ĩyo thutha ikaimana ta rĩu ũguo njĩkĩrĩte ikaimana na nguo ĩno yakwa thutha harĩa ndĩthiĩ kũmĩruta ndĩmĩcurie magoka ribĩnji no wĩna nguo ta rĩu ĩyo ya kanjũ kana nguo ya wĩra ta iria tuonaga bishop magĩkĩra cia wĩra na nĩkĩo twĩragwo hĩndĩ o hĩndĩ tũkamũraga nguo iria tũrekĩra tondũ nguo ũmĩamũrĩire Ngai ona wainũka maroho mau mokaga mationaga nguo cia kĩgongona koguo na wamĩruta wamĩcuria hau gũtirĩ maroho mangĩũka gũkũrithĩnji nĩ wendo hana atĩ Ngai agĩtũhe nguo yake atĩ ona twaima gũkũ gũtirĩ ribĩnji ĩrĩtũkora tondũ ndaimono itikuma kana maroho mau matigũka kũrora nguo ĩrĩa nyuma nayo marĩũkaga makona nguo ya Ngai na nguo ya Ngai ndĩtuĩrĩkaga tondũ ĩiyũrĩte thakame niĩ ndiũkaga nĩ mũrona wendo ũrĩa Ngai aratwenda naguo tondũ nĩ ũkoraga nyuma kanitha ũgathiĩ ũgakora ũtukũ kwa saa hĩndĩ ĩyo kũrara ũkĩhũrwo kana ũgĩitwo kana ũgakora maũndũ nĩ mathũkanire tondũ maimire nĩ maratũkũmĩra kanitha-inĩ tondũ nĩ njũĩ o mũndũ nĩ akũma kĩrĩa kĩmũgiragĩrĩria wena ũnyitĩte moko merĩ ũguo kinyĩrĩirie kĩhu nĩ njũĩ o mũndũ nĩ aria tondũ nĩ twehereirio guoya atĩ mau nĩ magwitũ matigwetagwo mau makiragwo gũkũ nĩ tũrĩ magwetaga na matome mahuke maharagane tondũ ũthamaki witũ nĩ wa kũmoigĩrĩria ũthamaki witũ nĩ wa thayũ na gĩkeno ũthamaki witũ nĩ wa Jesu Kristo ũthamaki witũ nĩ wa gũtoria ndaimono Saitani na arũmĩrĩri ake tũhotithĩtio nĩ Jesu Kristo ehumbĩte nguo ĩiyũrĩte thakame yothe ya gũthaitha Ngai nĩgetha Ngai ndakehie thĩ tondũ waganu ũhana ũũ maandĩko makaiga atĩa nĩ mwaigua hau ha nguo nĩ twanyita atĩa Ngai amũrathime ĩti-itherũ ngĩkwĩhĩtĩra mwĩhĩtwa na tũkĩgĩa kĩrĩkanĩro nawe ũgĩtuĩka wakwa imagine Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ igũrũ agakwĩhĩtĩra mwĩhĩtwa
na mũkagĩa kĩrĩkanĩro na akaumbũra atĩ wĩ wake. Ũcio nĩ wendo ũigana atĩa? Ona cingĩũka cia kara ya redi kana ya yellow kana ya blue nĩ igũgũtoria. Itingĩgũtoria no thari. No mũmenya na igĩikia thari ona ũngĩgũtha nyoka mũtwe. Nĩ ũkehetaga tondũ na gĩting'oe no gĩkũrage. Wĩcirĩtie nĩ wagũtha mũtwe rĩ. Uge tũu tũngĩ tondũ nĩ tũnini tũgũtindanĩra na kĩo rĩ. Ona gĩting'oe no gĩkũrage. Nguo mũtwe. Ĩkĩhiũria ũguo gĩikia thari. No ĩgũthiũrũrũkeria ũguo gĩting'oe kĩu gĩkũgũthe ũru mũno. No Ngai nĩ mwĩhokeku. Tondũ rĩrĩa gĩoka kũgũtha gĩkũgũtha nguo. Nguo ya gatani mũthemba ũrĩa mwega ĩtangĩgĩtirio nĩ kĩndũ na ndĩngĩigua ruo. Koguo na gĩting'oe kĩu gĩgĩtua gũka kũgũtha rĩ. Kĩona nguo ĩna thakame gĩgeciria nĩ ũkuire ona gĩtirĩ na wĩra wa gũka gũtinda gĩgĩũka atĩ. Gĩgĩkũhutia. Hallelujah. Hĩndĩ ĩyo verse 9 ngĩgũthambia na maĩ ĩni ngĩgũkumutha ta gũthambia gũtheri gũkumutha taiga gũkumutha wakumuthwo he kĩndũ gĩgũtigara wakumuthwo he kaũiru gegũtigara he kaũru gegũtigara he kawonje gegũtigara no menye ũrakumuthwo na gĩkũnia nĩguo kĩharaga mũndũ. Ũguo na gako karĩa gekwĩrigagĩrĩria gakumuthũrwo rĩ. Waigua rĩu haha nĩho ngugaga wathomerwo kiugo waheo ũhoro wakorwo wĩna ũmwe wa maũndũ macio matagĩrĩire wĩnyohoraga kahora wĩ wiki no wamĩrĩria gũkumuthwo ũgatũra nawe ũkona wĩra ũrĩa Ngai akũrutĩire. Nayo thakame yaku yothe ĩgĩgũthira koguo ndũrĩ na gĩko. Ngĩcoka ngĩkũhaka maguta. Hallelujah. Hallelujah. Atĩ nginya ũtehakĩte maguta no kũmetameta. Ngai akũhakire maguta ma igũrũ. Nginya ona warembo wa gũkũ kana wazee wa gũkũ ũrorio nĩ mũndũ kana ona andũ anyu karĩ kĩ ũrehaka thikũ ici. Karĩ kĩ ũreka thikũ ici. Na warura mũno na hĩndĩ ĩyo ona ndũĩ wĩrĩga kuona arĩmi ici rĩ. To nginya ciringi 20 cia arĩmi ndũrĩ. Wewe thamba we nyua tũyũ goka kanitha. No ndũkwaga ũmũthĩ na wage rũciũ. Thamaki witũ nĩ ũrĩ indo ciaguo. Ona ningĩ ngĩkũhumba nguo ng'emie wega ĩrĩ maroro. Nguo ĩ maroro nĩwona ĩno ĩharũrũkirio ĩna thakame nĩ nguo ndaya. Haha nĩ wahumbwo ĩngĩ ya maroro. Nguo ya maroro ĩna mũraika wa kuohora waiga nĩ kuohoke gũkohoka.